Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Ari wa miaka 8 akomete ni athire akiumirirwo ni athire agikaya na agithia agikora nyina. Akora nyina akimuria niki nimira ndona muthuri muthungu wina nderu ndio dathiete thukuru. Kahinda kiu ari wa miaka 8 niguo kahinda kau ciana ciathiaga cukuru titora irathi this time. Na hindi iria akinyirirwo ni kwenda kumutwara thukuru ri nyina ni aiguire mugambo wa mwira na ni gathoni mwana ucio ndakana kunywa matu. Akigwa mugambo ucio ni supernatural na akinyita ciugo icio. Koguo riria mutwarire thukuru athia akora mwarimu amwirire mwana ucio amenyererwo ni arwaraga matu ndakana kunywa matu. Akihuthira ugi wake koguo hau ni ugi ahuthirire no ndamenyaga gitumi. Na ni magikarire mwiri tuti Gladys yake gimara agikinya wa kuhika akihikio ni Wachira arutaga wira na railways na ugu mahikania mathire mwana wa Nanyuki na magikara na macokire akirita na macokire magioka na makiruhio hiki thini wa kanitha wa PCA. Kanitha ucio wa PCA unyitanite na we opposite ya uhakanitio ni barabara na kanitha wa Catholic wa Mukuyu-ini. Koguo kundi ko Gladys mathia na muthuru wake na muthuru wake ni acokire agikua thutha wa muthuri we gukua kuri mwaka-ini wa 1985 84 Gladys ni acereirwo ni Maria mari na nyina na tondu hindi yo kwahuthagirwo tutawa twanyitira ri ona Maria mena nyina ona atumia eri haha ri ndakimenyaga kana ona atumia eri haha ri akinyita agiciria ni ghost. Ngitagwo Samuel Kive wa Ndaba maitu etagwo Margaret Magiri. Ndaciarirwo itura ria Mwambato thiini wa Thũita sublocation Mukuru Thũita location wadi ya Kihungu-ini sub county ya Gatanga sub county ya Murang'a. Ndaciarirwo around 1943 na ngiadapti birth date ya 2nd June 1943. Ndakura ni ndathire cukuru ya Gikuyu Karinga Independent School before independence. Githoma started 1951 and 1952. Emergency yoka cukuru kihingo tore yari ya independent. Ngithie cukuru iria ciahingurirwo ni colonial government ciari under District Education Board Mukurwe Primary School. Kwenda thomeire standard 3 and 4. Ndahituka standard 4 ndathire cukuru ya Kihungu-ini PCA Kihungu-ini kuria ndathomire standard 5 and 6. Ndacokire ngithie cukuru ya Kiruguru CCM Kiruguru Consolata Catholic Mission School Kiruguru ira around Rocho. Ngithoma standard 7 and 8 na kuma hau ngithie Gaichajiru High School kuria ndathomire form 1 to 4. After
completing Form 4 nĩndajoinire Embu Institute of Agriculture na ngĩthoma mĩaka ĩrĩ 1966 to 1968 April, na ngĩruta wĩra na thirikari at the Ministry of Agriculture for 30 years. I retired in 1998 na kuma hau ngĩkoretwo ndĩna on my own businesses gũkũ mũciĩ. Kanitha ndambĩrĩirie kuga kĩrĩra 1954 under parish ya Gatanga parish 1954, ngĩbatithio 1955 November nĩ father wetagwo Father John Marawirio ũrĩa warĩ in charge Gatanga that time. Na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩire kanitha up to present day. Kũrĩ mwaka wa 1980 nĩguo Father Goshi, priest wa mbere gũkunwo thĩinĩ wa Ruchu parish, okire kũruta mitha yake ya mbere thĩinĩ wa Mũkũrwe center ĩrĩa ĩcokete gatuĩka parish center 1980. Na during that time he mũtumia wĩtagwo Jane Rose, na hĩndĩ ya mĩario nĩokĩrire na akĩintroduce akiuga kwao nĩ Mũkũyũ-inĩ kũrĩa Maria Mũtheru eyonithagia. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire ũhoro wa meyonithia ma Maria Mũtheru thĩinĩ wa Kenya hĩndĩ ya mbere, no mbere ĩyo nĩndagĩthomete ũhoro wa Maria wa Fatima. Tũgĩcoka na thutha 1975 nĩguo nĩ mĩaka 10 mbere ya 43rd International Eucharistic Congress ya 1985 ĩrĩa ya celebratirwo nĩ Baba Mũtheru harĩa Uhuru Park 1985. So 1975 nĩ 10 years. Tukĩaria na Jane Rose nĩanjĩrire ũrĩa mathiĩte Pilgrim mwaka wa 1975 na makĩrana makĩbanga maceranĩre marĩa andũ 7 arĩa makoretwo mathiĩte hamwe, na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte gwake kwarĩ September 1975, na no hau hakuhĩ na Mũkũyũ-inĩ, na nĩguo honekire ũtheri wa mbere Mũkũyũ-inĩ harĩa currently hena center ya Mũkũyũ-inĩ, local church ya Nyamang'ara parish. Na kuma hau nĩ kwambĩrĩrie gũkoragwo gũkĩoneka cioneki hau Mũkũyũ-inĩ. In 1984 hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte nyũmba yakwa ya metha twĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Peter, nĩ ndaiguire twana twakwa makĩarĩra, twana twa my brother, tũirĩtu twĩrĩ rĩu nĩ airĩtu agima, Wacũ, Wakonyo na Wacũ, makĩaria ũrĩa mathiĩ Kagongo na mona Maria Mũtheru arĩ tawa-inĩ. Na nĩ ndacokire ngĩmeta na ngĩmera, ngĩmanengera mũndũ karatathi na karamu ka mata, o mũndũ acore ũrĩa ona, kabica karĩa ona. Na rĩrĩa macorire ndarũthĩrĩria ngĩona harĩ ũkuruhanu wa mbica icio, ngĩona ũrĩa mararia ũhoro wa ma. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ mweri 22nd of December, nĩ gwacokire gwakinya mweri 25 nĩ ũndũ wa kwarĩ na centers nyingĩ thĩinĩ wa Rũciũ, tũtiarehirwo mitha ya Christmas on 25th, twareheirwo on 26th. Twareherwo mitha 26th. Andũ arĩa mathomire mitha na makĩigua nĩ kwakoretwo kwĩna cioneki hau hetagwo Kagongo, nĩ kĩndũ about 3 kilometers from our center, local center. Nĩ mathire oro hĩndĩ ĩyo na mathiĩ magwatĩrio tawa makĩona Maria. Ndakinyĩra cioneki icio ciambĩrĩirie kuoneka kwa Mercy Wangui wa Wainaina,
16th December rĩrĩa twambagĩrĩria no wendi cia iciarĩro. It was on a Sunday. Na agĩtarĩria oigire ati moima kanitha kwĩ mũthenya ũcio wa Sunday maikarĩte kanyũmba kao ka riko, nĩaiguire akĩenda kũigua, nĩaiguire ena mĩto ya kwenda kũina, agĩciria athiĩ nyũmba nene, na mbica icio cio agĩciria athiĩ nyũmba nene nĩgetha arute ibuku rĩa rwĩmbo. Atonya nyũmba nene nĩagwatirie tawa ũyũ mũnene, na agwatia akĩona wagĩa na ũtheri mũingĩ, akĩona tarĩ kũbutabuta ũrabutabuta, akĩinainia hĩndĩ ya mbere, agĩcoka akĩũigĩrĩra metha-inĩ, akĩona ndũnatiga, akĩinainia hĩndĩ ya kerĩ, akĩigĩrĩra, akĩinainia hĩndĩ ya gatatũ, akĩona ndũracenjia, akĩũtiga metha-inĩ, agĩthiĩ agĩkora mwarĩ wa nyina kitchen, marĩ hau na kĩmwana gĩake, akĩmwĩra tokai muone tawa ũyũ, ndiũĩ ũrĩa ndĩrona tawa ũyũ ũhana. Nao magĩthiĩ metha-inĩ, makiuma kanyũmba ka riko magĩthiĩ metha-inĩ, na mũtumia ũcio ti mwarĩ wa nyina, arĩ Mũkatholiki, akĩmwĩra ũyũ rĩ nĩ Maria ũrĩa wĩyonithanagia mũkũyũ-inĩ. Rĩu mũtumia ũcio tondũ arĩ wa PCA Masowangu, ecirie oro rĩmwe harĩ na neighbor wĩtagwo John Mwaũra, mwena ũyũ ũngĩ wa barabara, makiuma na kamwana gake magĩthiĩ kwa mũthuri ũcio ti John Mwaũra, na kĩrĩa mathire makinya makorire makiuga mahoya mao ma bamĩrĩ ma hwaĩ-inĩ, magĩeterera marĩkie mahoya. Nake Mercy akĩũria etagwo mũtumia wa Mwaũra etagwo nyina wa Nyangonyo, nyina wa Nyangonyo, tawa waku wĩna maguta? Tondũ nao makĩtio gatawa ka nyitĩra. Nako kahĩ karĩa marĩ nako gake rĩ, gakiuga tawa witũ wĩna Maria. Rĩrĩa maiguire tawa witũ wĩna Maria rĩ, makiumũrũrũka magĩikũrũka, nĩ handũ megũkĩra bara maikũrũke. Magĩthiĩ magĩkora Maria ũrĩa makĩonera Maria arĩ ũtheri-inĩ wa tawa wa ngirathi. Na kuma hau nĩguo cioneki ici ciambĩrĩirie kũrĩ Sunday mweri 16 December 1984. Kuma hau nĩguo rĩu tũroka kuma andũ aya mathiĩ kuona Maria kũrĩ mweri 26 December 26, na tũikarĩte o haha tũrĩ na my brother, tũgĩkorwo nĩ mũthuri wĩtagwo John Njũgũna, atũkora haha agĩtwĩra mũirĩtu wakwa ti Wanjikũ nĩegũthiĩte harĩa Kagongo, na njĩra ũrĩa mona Maria arĩ tawa-inĩ na ũrĩa ekũinaga makĩina, na ndatua itua nĩngũthiĩ rĩu hwaĩ-inĩ. Ngĩmwĩra na ndũkandige. Niĩ ngĩikara, kwarĩ kĩndũ ta thaa 9, ciakinya thinacara rĩ, ngĩona na mũndũ ndaroka, ngiuma haha ngĩthiĩ nĩ kĩndũ ta about less than half a kilometer hake, actually it's about 300-400 meters from here, from home. Ndathiĩ ngĩkorwo na nĩmathiĩte gũtirĩ mũndũ watigĩtwo, ndaririkanire kũnjĩta, ngĩmoima thutha, na rĩrĩa ndathiaga nĩndathire ngĩkinyĩra andũ angĩ arĩa moimĩte gũkũ itũra rĩa gwitũ, mathiĩte hau, nĩ handũ tũraringa tũmĩkuru twĩrĩ, mĩkuru ĩrĩ nĩgetha tũkinye hau hetagwo Kagongo, tumĩte Thũita. Na twakinya harĩa gate-inĩ, he mũndũ warĩ na radio, he mwanake warĩ na radio hau, ngĩigua radio yanĩrĩra yahũra music ya news cia thaa 1. Tũtiagĩtindanĩra na tũgĩtonya. Rĩrĩa ndatonyire ndaikia maitho, ndonire harĩa tawa harĩa waigĩtwo, ngĩona tawa, hena mũndũ wĩna matawa merĩ harĩa araigĩrĩra tawa ũyũ haha, agacoka akaruta akaigĩrĩra ũyũ ũngĩ, na ndiambire kũmenya kĩrĩa gĩathiaga na mbere. Niĩ ndakinya harĩa ndakorire gũkĩhoywo, na mũthuri ũrĩa tweranĩte tũgũthiĩ nake rĩ, ngĩrũgama hakuhĩ nake. Mweri wakoretwo warũgama, na koguo ndwakoretwo ũkinyĩte nja gatagatĩ, ũguo ndwarĩ na ũtheri mũingĩ. Na thutha wa kwambĩrĩria wa kũhoya mahoya makwa ma kwĩharĩria ngĩinamũka rĩ, matawa marĩa ngĩona tawa ũmwe nĩwatonyio na nyũmba na ũrĩa ũngĩ nĩwoimagario na thome. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩmenya andũ acio mokĩte kũrorania matawa, tawa wao no ũcio.
na nĩ manegenaga na matiaheaga mahoya marĩa marathiĩ na mbere gĩtĩo. Koguo mũthuri mwene mũciĩ wĩtagwo Wainaina nĩoire tawa agĩtonyia na nyũmba, na waya makĩona tawa nĩ wagĩtonyio rĩ makiumagara na wao, na tũikarĩte mahoya magĩthiaga na mbere. Nĩguo mũthuri ũyũ ti Njũgũna anjĩrire nĩ ũrona harĩa, ngĩmũria ha, akĩnyonereria harĩa anyonereirie nĩ igũrũ wa harĩa haigagĩrĩrwo tawa, na haigagĩrĩrwo tawa, ngĩona harĩ na spot ya ũtheri haha, ndiũĩ ũrĩa ĩngĩkĩonekaga spot kahana ũguo, ũgũkaigĩrĩra haha ũguo koneke spot ya light. Ota Toma ngĩrũthĩrĩria kana nĩ handũ haroima ũtheri ũkamwĩra harĩa, na ndarũthĩrĩria ndionire handũ harĩ na nyũmba yarĩ hakuhĩ, na gatawa karĩa konekaga harĩa karĩa karĩ riko, kanyũmba ya riko karĩ na rangi wa ngoikoni, koguo ũrĩa warĩ ũtheri bright. Ndiacokire gũtindanĩra naguo. Mahoya marĩkia gũthira rĩ, mũirĩtu gwĩtwo Nyangonyũ agĩtwĩra inyuĩ andũ a Thũita, nĩ anutire andũ arĩa moimĩte Thũita tondũ kũu nĩ kĩhumbu-inĩ, akĩtwĩra inyuĩ andũ a Thũita tondũ nĩ mwoka rĩ, no mwambĩrĩrie rũthario rũngĩ. Tũkĩambĩrĩria rũthario rũngĩ. In course of time harĩa anyonereirie nĩ igũrũ wa harĩa haigagĩrĩrwo tawa, na twarĩkia o tũgĩthiaga na mbere, Wainaina nĩ acokire agĩthiĩ akĩruta tawa, na aruta tawa rĩ, rĩu ona harĩa ũtheri ũrĩa nĩ ũriganĩire ũrĩa spot ĩrĩa yuma harĩa tũtiratindanĩra nayo. Aruta tawa nĩ aririe na njĩra ya wĩnyihia, akiuga nĩ njũĩ mũkĩte kuona marĩa, na rĩu rĩ kwĩna andũ aingĩ marĩtie mĩario mĩingĩ, angĩ makoiga nĩ majini, no ithuĩ nĩ tũmarekeire. Agĩkĩigĩra tawa hau, harĩa aigĩrĩire tawa, ũtheri-inĩ wa tawa maitũ marĩa nĩonekire ena rũthari anyitĩte na guoko kwa ũrĩo ũcunjurĩte. Ndarũgama tondũ ũrĩa anyitĩte ũcunjurĩte, anyitĩte na guoko kwa ũrĩa ũcunjurĩte ũguo, nĩguo onekaga arĩ ũtheri-inĩ wa tawa. Na tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Mahoya marĩkia gũthira, andũ nĩ mambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia Maria Mũtheru, na harĩa ndaikarĩte nĩ ndaiguire mwana wakwa wa ũrĩo mũgambo waiga haha nĩho aronekera wega. Ngĩthiĩ harĩa ndaiguire mũgambo, gũkĩrĩ na nduma, no ũtheri wa tawa rĩu ũrakĩoneka. Ndathiĩ hau nĩ ndacokire ngĩona Maria Mũtheru aikarĩte ina position arorete mwena wake wa ũmotho, anyitithanĩtie moko, akĩoneka kinya ha njohero arorete harĩa, na harĩa arorete igũrũ nĩ harĩa tuonaga spot ya ũtheri. Na rĩu tũikarĩte, andũ magĩkĩina makiugĩrĩria. Wainaina nĩ acokire akĩoya tawa akĩũhoria nĩgetha ahote kwarĩria andũ tondũ ndangĩahotire kwaria andũ tondũ andũ nĩ marĩthirĩria. Arĩkia kũhoria tawa nĩ gwacokire igũrũ rĩkĩonania ti tawa ũgũtũmaga cioneke. Ũtheri ũrĩa tuonete harĩa tuonete spot ĩrĩa ya ũtheri ũgĩcoka ho, na ũtheri ũcio hĩndĩ ĩrĩa wonekire wacokire ũgĩthiĩ ũcomokete na kĩanda, ndĩ handũ njorete, ũgĩcomoka hĩndĩ ya mbere, ũgĩcoka na igũrũ ũgĩthira, ũgĩcoka waikaranga kahinda, ũgĩcoka hĩndĩ ya kerĩ ũkĩnyũrũrũka ũgĩikũrũka ũkĩhana o ta ũguo kũhanaga, ndakĩona mũno, o ta ũguo wahanaga, ũgĩcomoka hĩndĩ ya kerĩ, ũgĩcoka ũgĩthirĩrĩkĩra, wacoka hĩndĩ ya gatatũ ũgĩikara ũguo. Handũ ha gũthira hacokire hagĩũka ũtheri ũngĩ mũhuro ũcio ũtanyitanĩte wĩna ka distance kana gatete. Ũtheri ũcio naguo woka wĩ spot naguo ũgĩcoka ũkĩhanana na ũcio wĩ igũrũ hĩndĩ ya mbere, ũgĩcoka ũgĩthira hĩndĩ ya mbere,
Ugicoka waikaranga ugicoka hindi ya keri, waikaranga ningi ugithira hindi ya keri, ugicoka hindi ya gatatu, wacoka hindi ya gatatu ndwagithiaga na ihenya toguo ndiragweta no wa advanced stages. Ugikara uguo makirugamana mari meri, twetereire what is next, hagiuka maketi mangi mana mothe magiuka mari o hamwe, ngi handu njorete kuonania uria mahanaga. Na moka mari mana maikaranga magithira mari o hamwe, magitiga maria mateti meri ma mbere, magicoka maikaranga magicoka o ta uria maria mathiraga, ugicoka hindi ya keri, ugicoka ugithira hindi ya keri, ugicoka hindi ya gatatu, wacoka hindi ya gatatu magikirugamana mari maria meri maikurukite, no uyu ungi mateti mana mwena worio woi wathi maiganaine, uguo gacunji ka iguru na ga kianda ni ciaiganaine no uyu wa keri. Na thutha wa guikaranga ni hacokire motheru macio makiambiriria guthira, na mambiririe guthira na utheri uria wari wa gatatu wa mateti mana. Mateti macio mana makiamba magiuka magithira, magitiga maya meri, magicoka magithira hindi ya keri, magicoka magithira hindi ya gatatu, mathira hindi ya gatatu matiacokire ringi. O turuthiriirie andu makiinaga makiugagiriria ni ndonire kihinda kiu ni nguririkana ngiona muthuri na kana magiuka ni undu wa mbugiriria iria yari ku, tondu ni kuhoretio tawa na andu ni maroigiriria matiramenya niki. Na riu kuma hau utheri ucio wathira hindi ya gatatu ndwacokire, hagiuka utheri uyu wari wa keri, naguo kiambiria guthirikira, ugithira biu ugitiga wa mbere, wathira wa mbere ugicoka hindi ya keri, ugicoka wacoka riu hindi ya tuge ni hindi ya mbere wamba wacoka, ugicoka ugithiririkira hindi ya keri, ugicoka hindi ya keri, ugicoka ugithiririkira hindi ya gatatu, wathiririkira hindi ya gatatu ndwacokire ringi, ugitigwo uria wa mbere, naguo uria wa mbere waikaranga naguo kiambiria guthiririkira, ugithira biu ugitigwo nduma, ugicoka ningi ugicomoka o ta uria wacomokete, ugicoka waikaranga ugithira hindi ya keri, ugicoka hindi ya keri, ugicoka ningi waikaranga ugithiririkira hindi ya gatatu, wathiririkira hindi ya gatatu ugikara kwi nduma gutiruri kindu kia wacokire kuoneka. Koguo cioneki cia Kagongo mweri ucio 26 December 1984 niguo ciahanaga. Kuma hau ni ndacokire ngimenya ni gwathiagwo Mukuyu-ini na ni gwathondeketwo Maria Muthoni athondekire mbutu niyo itagwo region, mbutu ya Mukuyu-ini, Maria Mutheru wa Mukuyu-ini. Mbutu iyo niyoithitio Thariu handu hekuoneka mbica, na ukiurio mugambo ukiuma ukiuria he kindu gikagiria muhunjie thiini wa Rugari, ni muthuri ni mutumia kana ni mahiu, ndimwehererie kimwe gia icio. Na kuma hau Thariu maitu Maria akiuga rugari rwake ni Bible ng'ima, na tondu thiini wa kanitha twa kuringana na uria twa mutaratara uria wakoragwo wi wa Thariu wari gwikirwo wa mwago Jumatatu, waruo muthenya wa keri, wokumio muthenya wa gatatu, maitu Maria akiuga rugari rwake ni Bible ng'ima rwagithuko rukiuga ruri ruothe. Na kuma hau athondeka mbuto yake, mundu mumbutu mumemba wa mbutu agakorwo ari committed kuga Rugari rugima o muthenya, Rugari rwa mwago rwaruo na rwokumio kahinda-ini kau. Kuri mugambo wa 1985 23rd March 1985 thiini wa mugambo uria wa maitu Maria aheanire,
thiini wa mugambo ucio ni ho hoimanite na ruthario rwa utheri ruria rwacokire kurutwo ni baba mutheru kindu the year 2000 around year 2000 wathire atia thiini wa mugambo-ini ucio hari na Ngai ithe na Ngai mwana niwe Yesu na Maria mutheru. Ngai ithe akira Yesu akira Yesu we ikuruka kuu kuriku ugakwire akristiano endi ruthario rwa Bikira Maria. Ake Maria mutheru akimwira we Yesu kai utacuthagiriria wone itithio ciaku ithano hatiri, your 5 mysteries are not there. Na ni agicokete o thiini wa mugambo ucio ni ataririe haria mutaragia horo wa mikire ya ciuma cia ruthario iria maitu Maria onanirie akiruta Gladys tondu no warutire Gladys ucio aragia nake kuga ruthario akimwira mutharaba ni wa gwika ruri rwa mutharaba. Mbugo ya mbere ni ya mugire wa witikio ni witikio na baba witu na ihwara baba witu. Ugiuka thiini wa mbugo ici ithatu ukoiga arokumio Ngai ithe ni ngukoithia Maria, mbugo ya mbere. Ya keri ukoiga arokumio Ngai mwana ukoiga ni ngukoithia Maria. Ya gatatu ukoiga ni ngukoithia Maria arokumio Ngai muoyo mutheru ni ngukoithia Maria. Ucio ni Maria mutheru warutanire uguo na arutire mutumia ucio aragia nake witagwo Gladys Wambui wa Cira. Gladys Wambui wa Wacira ambire kwiyonithio ni Yesu ari wa miaka 8 na aciari ake mari a PCA. Ona gutuika nyina ni acokire agicoka thiini wa kanitha Gatoleki onake no acokire agitonya thiini wa kanitha Gatoleki na ciana ciake ikibatithio. Hau ni ukuhota guthoma thiini wa ibuku ria ugi wa Maria riria riandikitwo ni Joseph Mwangi wa Rugano. Ari wa miaka 8 akomete ni athire akiumirirwo ni athire agikaya na agithia agikora nyina. Akora nyina akimuria niki nimira ndona muthuri muthungu wina nderu ndio ndathiite thukuru. Kahinda kiu ari wa miaka 8 niguo kahinda kau ciana ciathiaga cukuru titora irathi this time. Na hindi iria akinyirirwo ni kwenda kumutwara thukuru nyina ni aiguire mugambo wa mwira na ni Gathoni. Mwana ucio ndakana kunyua matu akigua mugambo ucio ni supernatural na akinyita ciugo icio. Koguo riria mutwarire thukuru athii akora mwarimu amwirire mwana ucio amenyererwo ni arwaraga matu ndakana kunyua matu akihuthira ugi wake. Koguo hau ni ugi ahuthirire no ndamenyaga gitumi na ni magikarire mwiri tuti Gladys yake gimara agikinya wa kuhika akihikio ni Wacira. Wacira arutaga wira na railways na ugu mahikania mathire mwana wa Nanyuki na magikara na macokire akirita na macokire magioka na makiruhio hiki thiini wa kanitha wa PCA. Kanitha ucio wa PCA unyitanite na we opposite ya uhakanitio ni barabara na kanitha wa Catholic wa Mukuyu-ini. Koguo kuu nikuo Gladys mathia na muthuri wake na muthuri wake ni acokire agikua. Thutha wa muthuri we gukua kuri mwaka-ini wa 1985 84 Gladys ni acereirwo ni Maria mari na nyina na tondu hindi iyo kwahuthagirwo tutawa twanyitira ona Maria mena nyina ona atumia eri haha ndakimenyaga kana ona atumia eri haha akinyita agiciria ni ghost ni majini maya akinyita gatawa akimaikiria na Maria muthuru akimwira ni ni Maria mutheru twina maito hana na ni undu woguo weka uge mugire woheri na ni akiherire na kuma hau akirwo ni Maria agure ruthario agithie misheni etagwo Karimoni hare Juja akigura ruthario rwari rwa black
agura rũthari rũu nĩ acokire akĩrwo athiĩ agũre wa rangi wa either blue, agũre kĩndũ rangi wa blue yellow, na agĩtũra akĩmwĩra, akĩrwo nĩ maitũ Maria athiĩ arutwo kuga rũthari. Rĩu arĩ thĩinĩ wa PCA nĩ aiguire hinya egũthiĩ kwĩra mũndũ wa gatoreki amũrute rũthari atĩa. O Maria we mwene nĩwe wamũrutire rũthari, na agĩtarĩria Father Mwangi wa Rũgano. Father Mwangi wa Rũgano thĩinĩ wa ibuku rĩa ũhũthũ wa Maria nĩ ũgũthoma, ahorio nĩ Mwangi wa Rũgano no wakũrutire, agĩtarĩria ũrĩa arutirwo nĩ Maria. Aragia na Gĩkũyũ, aragia Gĩkũyũ o ũguo tũraria. Oigaga nĩ ngũkũgeithia Maria ngeithi cia mũraika, na niĩ ngoiga Maria mũtheru nyina wa Ngai hoera ithuĩ ehia. Rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke ũguo. Koguo nĩ Maria mũtheru we mwene wamũrutire kuga rũthari, na toguo ndatarĩria haha. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu 1984 ibuku rĩa ũũgĩ wa Maria mũtheru, na mbica ĩno nĩ erirwo agũre mbica ya Maria mũtheru, na mbica ĩno nĩyo agũrire, agũranĩirio na rũthari. Na hĩndĩ ya Mwangi wa Rũgano gũthiĩ kũmuona gwake nyũmba, akorire mbica ĩno thĩinĩ wa sitting room ĩno tu. Kuma hau nĩho ambĩrĩirie kũheo ndũmĩrĩri, na arĩ oro kũu agũra rũthari rũu nĩ acokire, tondũ arĩ o thĩinĩ wa kanitha, agĩtũmĩrwo athuri a kanitha mathiĩ makamũria ũhoro ũcio, maraigua atĩ ena rũthari na akĩrĩ thĩinĩ wa PCA. Na rĩrĩa athuri acio mathire matarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩu, mamũria kana ena rũthari no kũruta arutire rũthari agĩkĩmonia, na Maria mũtheru tondũ arĩ nake mona rũthari matiacokire kũmũria ciũria ingĩ. Na kuma hau nĩguo ambĩrĩirie gũkĩũrithio nĩ maitũ Maria na kũheo ndũmĩrĩri iria aheagwo thaa thita ciakinya na andũ arĩa mathiaga kũu. Na thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa ũũgĩ wa Maria nĩ rĩkĩtwo dictation ya mĩgamba ya cassette icio, na ĩkaheana o mweri o mweri. Rĩu kuma hau nĩguo ndagĩcokire ngĩtonyana na ũhoro wa mbũtũ ya maitũ Maria, na ndĩ mũmbũtũ, na ningĩkorwo ndĩ committed na rũthari rũrũ rũgima. Mbũtũ ya maitũ Maria rĩ nĩ region. Oigĩte thĩinĩ wa wathomanga thĩinĩ wa hau nĩ kuona mũgambo ũkiuga rĩrĩa andũ erĩ marahoya harĩa ndĩmonaga mahana mbũtũ, na nĩho herĩtwo erĩ kana atatũ arĩa makagomana makĩhoya ndĩrĩkoragwo ndĩho. Koguo mbũtũ yathondekirwo nĩ ũndũ wa kũhoyaga rũthari rũgima. Rĩrĩa twahoyaga mbere ĩyo twahoyaga kũringana na ũrutani ũrĩa wakoretwo ũrĩ kuo wa mwĩkĩre wa mwagomandi, wa ruo Tuesday, wa ũkumio Wednesday. Koguo maitũ Maria akoiga rũthari rwake rũtiarĩkagio, koguo ũkarĩkia rũthari rũgima na kuga mĩkĩre ĩyo ĩrĩ yothe. Akiuga rũthari rwakwa nĩ Bible ng'ima, no Bible ng'ima ũkoragwo ũnyitĩte na guoko ũguo. Koguo complete rũthari rũu nĩ Bible ng'ima warĩkia, na actually rũthari nĩ summary ya Bible. Koguo akĩambĩrĩria mbũtũ na njĩra ĩhana ũguo, mũndũ akahoya akehoera na akahoera andũ arĩa angĩ, na nĩyo ĩrĩa ĩrĩ iheo. Ũcio nĩguo muoroto wa rũthari, na gũtirĩ registration fee ya gũtuĩka mũmemba. It is you to commit yourself gũkorwo ũkĩhoya rũthari rũgima o mũthenya, na ũgacoka ũgatopa na ritania cia ngoro ngima ya Yesu na cia Maria na cia Joseph na mahoya macio mangĩ o mũthenya. Ĩyo nĩyo commitment ya mũmemba wa mbũtũ, na ndĩrĩ registration. Na ikundi icio cia mbũtũ nĩ ithiaga ona kahinda-inĩ gaka, Maria nĩ merĩte makagomana rita rĩmwe mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kiumia, 7 days, na kaingĩ gũkũ twagomanaga mũthenya wa kana, kuga rũthari hamwe, kuga mahoya hamwe.
hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kuga Rosario Ruguma wĩ wiki. Kuma hau kĩoneki kĩu kĩa 1984 nĩ hacokire niĩ tũtiacemanĩire na Maria na Gladys Wambui wa Wachira, no nĩ twacokire tũgĩcemania na nyina tũthiĩte Mũkũyũ-inĩ, na twacemania na nyina rĩ tũtiaine niĩ, no anjĩrire andũthĩrĩrie ũguo akĩnjĩra nawe mũthuri ũyũ ũgacera gwakwa. Why she told me I didn't know. Nĩ twacokire tũgĩthiĩ na mũthuri ũngĩ na tũgĩthiĩ kũu na tũkĩrarĩrĩra kwa Abuto, kũrĩ na Abuto makĩrĩ kũu, twathiĩ gwake agĩtũhe ũhoro hwaĩ-inĩ wothe na tũgĩcoka tũkĩrara. Rĩu nĩ atũheire tũrũgano tũingĩ na noguo atũheaga ũhoro ũcio wa nyina wa mũirĩtu ũyũ wake na ũrĩa ahũthĩrire ũũgĩ agĩkĩgweta ndamenyaga, acoka kũrealize harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga erwo ndakanakũnyua matu nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩyo, acoka gũthikĩrĩria arĩtĩte ithandũkũ rĩake thĩinĩ wa message icio ũgĩthoma. Njugire message icio ciandĩkĩtwo nĩ Mwangi wa Rũgano nĩ dictation kuma kaseti-inĩ, tondũ mũgambo nĩ waigĩte mũndũ ndakandĩke kũringana na ũrĩa aigua. Rĩu ndakĩandĩkĩte dictation ya mũgambo, ti yake araruta ĩrĩa aiguire akandĩka, nĩ dictation. Dictation nĩ ũrĩa mĩgambo ĩyo yagwĩtirwo ĩhana. Twanyitana hau. Koguo ti ya Mwangi wa Rũgano tiga harĩa angĩkorwo andĩkĩte harĩ hake thĩinĩ wa ibuku rĩu, no ĩyo ĩngĩ mĩgambo messages nĩ dictation ya kaseti iria ciarĩtio, tondũ ibuku rĩrandĩkirwo thutha. Kuma hau Gladys nĩ athiĩte ng'endo nyingĩ, mathiĩte ng'endo nyingĩ cia Pilgrim, na nĩ athire hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ kwa Baba Mũtheru na makĩaria na Baba Mũtheru, na ũrĩa makĩranire aya angĩ tondũ matiarĩ ho, nobody knows. Na nĩ twaigua na harĩa nĩ ngũgwetete mũgambo wa March 23rd 1985 niho Maitũ Maria athiĩte akagweta ũhoro wa akagwetera Yesu mũgambo wa kũmwĩra atĩ mĩkĩre yake ĩtano ndĩrĩ ho thĩinĩ wa Rosario rũrĩa athiaga gũkwĩra andũ acio, na nĩ hacokete kuma Rosario rũrĩa. Kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys nĩ acokire akĩrwara na agĩkua 1992 na akuĩrĩire Naikuru, na kahinda karĩa mathiaga kũrĩa mũrĩmo marĩ roads nĩ oririo nĩ Maria kĩrĩa angĩenda, akiuga angĩenda no ende makunũrĩrwo maheo gĩthima thĩinĩ wa Kenya nĩgetha andũ magathiaga handũ hakuhĩ, na nĩkĩo gĩthima gĩkĩ kĩoimanire nakĩo gĩa Subukia, na nĩ atanakua nĩ athire kinya hau gĩthima-inĩ, na kĩhinda kĩu noguo acokire agĩkua. Nĩ gũkĩrĩ rũgano rwa hau gĩthima-inĩ ũrĩa yathire gũkunũka hau, kau nĩ karũgano kangĩ. Njoke Gladys yarĩkia gũkua 1992, nĩ ndathire Mũkũyũ, nĩ ndathire kũu Shrine, na kĩhinda kĩrĩa ndathire kũu 1990 kĩndũ around 1992 nĩguo gwakoretwo gũgĩtherio mũgũnda ũcio wa Shrine, na thiĩte kuo ndathire na ngĩthiĩ nginya gĩthima-inĩ. Njuge in short nĩ ndathire ndanyitĩrio nyiki, ndathire akinya harĩa kĩara ngĩigua nĩ kũndũ kwega mũno itanambata harĩa rũgongo, ona ndeciragia gũtiga igoti hau kĩanda, no ndiakĩmenyaga kũrĩa ngwambata kinya kũrĩa igũrũ, no ndakĩambatire na igoti, na ndakinya harĩa ngĩyoga, ndakinya harĩa nĩ ndeyogire maĩ macio magĩthiĩ. Ndiakoretwo hakĩtwo nyũngũ icio, it was very fresh, no kamũtaro gatemetwo ũguo gacoka gagaikũrũka haha he statue, harĩa he statue ya Maria, hĩndĩ ĩyo na yakĩtwo na rũthanju nĩyo yacokire gĩcinwo nĩ Mũkũrinũ, maĩ magacoka magaikũrũka magathiĩ maingĩhĩte, na harĩa magĩthiaga matiathiaga handũ hanene, mathiaga macoka magathira. Niĩ ngĩyoga ũthiũ ngĩigua ndaigua heho, na ngĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyerete kũgũra tũnyui twa gũkwenja nderu, na kanyui gakoragwo kana tũnyui tũtano. Ngĩririkana hĩndĩ ĩyo kanyui karĩa ndenjire nderu icio nako
nĩ ndaikarire nako for 3 good years atarĩ gatua nĩ njaga nderu nako hĩndĩ ĩyo thutha wa kwĩyoga maĩ I just muted that. Okay, kuma hau Maria Gladys yarĩkia gũkua nĩ twaikarire 84 kinya 1996 after 4 years. Athuri arĩa marĩ mahanaga atongoria kana athuri atongoria nĩ mebangire tũkorwo twĩna mbũtũ kũrĩa Nyĩrĩ Kĩng'ong'o mũgũnda wa mũthuri wĩtagwo Mũkwanjirũ, na tũthiĩte kuo kwarĩ mweri 26 October 1986, na tũgĩthiĩ na mũthuri ũgwĩtwo Gĩthae arĩ active. Gĩthae nĩ kũrĩa ngwĩrire Gladys okire kũbatithĩrio thutha wa kuga kĩrĩra, nĩoigire kĩrĩra akĩbatithio na ciana ciake nĩ ciacokire ikĩbatithio na magĩtuĩka Catholics. Akĩheana kĩrĩra twakĩgoma thutha wa kuga Ruthario, na Ruthario nĩkĩrĩ wetatũ na Litania nĩacokire agĩkĩhunjia akĩheana brief ya kuma ibuku rĩrĩa ikũrũ kinya rĩrĩ rĩerũ. Arĩkia ũrĩa ũngĩ waririe nake aririe ũhoro wa family planning, contraceptives, na ũrĩa Maria Mũtheru areganĩte na ũhoro wa contraceptives. Na gwakinya kĩndũ ta thaa 10 tũkĩrĩkia na andũ nĩ kwarugĩtwo, andũ makĩambĩrĩria kũrĩa na amwe makĩambĩrĩria kũinũka kũraya tondũ nĩ gwokĩte kinya andũ a kuma Naikuru, Nyahururu, gũkũ nĩ makĩhĩkaga. Ithuĩ tondũ tũtiagĩthiaga kũnene twarĩ na ngari ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo Gĩthae, na nĩ magĩtigagwo magĩkĩaria maũndũ marĩa mekwaria marĩ andũ ndundu ya athuri. Tũtigĩtwo haha nja tũrĩ andũ matarĩ aingĩ, atumia makĩambĩrĩria kũina kĩrĩa nĩ gĩkũhenahenia matu-inĩ kũmũrĩkwo nĩ riũa. O hĩndĩ ĩyo riũa rĩkĩambĩrĩria rĩkĩruta ũtheri, rĩrĩa riũa rĩkwenda kuonio kĩoneki thĩinĩ wa riũa, rĩthiaga mboro ĩrĩa ĩhana mweri ĩgathira, ũtheri ũcio ũgatuĩka gĩtharamanda, ũgacoka ũkona wahana ta ũraikia kĩrĩa nĩmĩ na njogu, ũkonio kĩrĩa ũrenda kuona. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtheri ũcio woka, kĩrĩa kĩonekire riũa-inĩ nĩ Maria anyitĩte mwana wake Yesu na moko kuoyo arũgamĩte riũa-inĩ. Mbere ya kuoneka kwa Maria Mũtheru anyitĩte mwana riũa-inĩ, ndonire hoka nĩ neti ya blue yoima na igũrũ ĩkĩhana tarĩ yahumbĩra riũa, neti ngiri ndũgũkĩona blue. Hau nĩho Maria acokire akĩoneka anyitĩte mwana wake na moko kuoyo, na gĩikara kahinda andũ magĩkĩina makĩugĩrĩria njimbo cia Maria. Na thutha wa gũikaranga Maria akĩonekaga rĩ, agĩcoka agĩtiga kuoneka. Atiga kuoneka, hacokire hagĩũka another curtain ya yellow, ya neti ya yellow ĩkĩhana ta yarekio harĩa riũa-inĩ. Rĩrĩa yarekirio ũguo, riũa rĩkĩambĩrĩria gũthiũrũrũka na speed nene mũno, rĩgĩthiũrũrũka rĩikũrũkĩte thĩ, rĩgĩikũrũka rĩgĩkuhĩrĩria harĩa thĩ, rĩthiũrũrũkĩte rĩgĩcoka na igũrũ, rĩakinya harĩa rĩahanaga rĩumĩte matu-inĩ, rĩgĩcoka kahinda kanini gwaikaranga hakĩgĩa na itu rĩkĩhumbĩrwo. Icio nĩ kĩhinda gĩa gatagatĩ ga thaa 11 na thinacara-inĩ ũguo, nĩguo maũndũ macio matuĩkĩkaga. Koguo hau maitũ Maria akĩoneka anyitĩte mwana na riũa rĩthiũrũrũkĩte ũguo rĩkuhĩrĩirie. Kuma hau nĩ twokire 1997 tũgĩthiĩ kĩririkano kĩa hĩndĩ ĩrĩa Gladys Wambui Wachira akuire, na tũgĩthiĩ tũgĩkiuga Ruthario gũtiarĩ na mĩra mũthenya ũcio. Nĩ ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩririkanwo thĩinĩ wa nĩ ya mbũtũ thĩinĩ wa activities ciao. Hĩndĩ ĩyo akuire, ũtheri rĩrĩa wonekire hĩndĩ ya mbere harĩa ngũgwetete September 1975, na ndoiga yarĩ wĩharĩria wa Maria Mũtheru aharagĩria Akristiano nĩ ũndũ wa wamũkĩri wa
Holy Eucharist, 43rd International Eucharistic Congress ya 1985. Niwona cioneki ici cionekaga na migambo ingi yonekaga 1984. Niguo arahariria na ni kwagire na Kristiano aingi makiuma makanitha maya mangi magithii no kanitha Catholic na angi makirunga mohiki. Koguo hekuoneka wari wihariria kindu 10 years icio mbere ya Eucharistic Congress, no migambo ni yagicokire githie even after that na mbere. Tuthiite ni undu wa kiririkano kiu thutha wa kurikia ruthario na mahoya ni gwacokire kwari na mahoya mathondeketwo mamirinjago ma tukumeta maki mamirinjago tumakiri aca mahoya maya matuangitwo ma kumirinja ma occasion gutire mahoya mathia ni ma tugikihurunjana tukina rwimbo rwa mwisho haria mbirira-ini mbica ĩyo ndĩnayo ndĩna mbica ya hau mbere-inĩ na rĩu gũkĩhana nĩ kwarĩka andũ makĩina rwĩmbo mainũke rĩ riũa rĩgĩcenjia rĩkĩambĩrĩria kũruta ũtheri ta ũrĩa rĩrutaga rĩrĩa rĩkuonania kĩoneki. Kĩrĩa kĩonekire hĩndĩ ĩyo nĩ ngoro yonekire riũa-inĩ. Andũ magĩkĩina magĩkũngũiya na ngoro yatiga kuoneka rĩu tũkiuma hau tondũ mbĩrĩra ĩkĩrĩ na harĩa tũkĩinũka mũciĩ. Ũtheri ũrĩa wonekaga kuma riũa-inĩ wonekaga wĩ wa yellow. Haha kũringana na experience maitũ marĩa nĩendete rangi wa blue mũno tondũ harĩa tũkĩmuona anyitĩte mwana onekire curtain ya blue. Ĩno ĩngĩ ya yellow nĩ ya Yesu tondũ twarũthĩria nayo ngoro harĩa hĩndĩ ĩrĩa yonekire naguo kuoneka o yellow. Marangi macio merĩ ma blue na yellow nĩ matwaranaga thĩinĩ wa cioneki iria nyonete. Na ukiuma hau nĩ ngoretwo ndĩ mbũtũ na thĩinĩ wa mbũtũ nĩ gwacokire hakĩgĩa na njatũkano ya gĩkundi kĩa mbũtũ nĩ ũndũ wa mwĩkĩre wa ũtheri ũrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ arathikĩrĩria kaseti na hagwetwo mĩgambo ndehota kũmĩnyitanĩria hau ta ũrĩa ĩmĩandĩke rĩ. Rĩu wathoma wega thĩinĩ wa mũgambo ũcio wa ndĩrariba mũno wa 23rd March 1985 nĩ ũkuona hau nĩho oimanĩte na mwĩkĩre wa ũtheri. Jesũ akĩririkanio nĩ Maria atĩ mĩkĩre yake ĩtano hatirĩ. Your 5 mysteries are not there na yandĩkĩte na gĩthũngũ. Na rĩu tũgĩcoka na thutha tũngĩra thĩinĩ wa Bible nĩ tũkuona ũgĩthoma thĩinĩ wa Matthew chapter 16 kuma verses 13 tũkuona Jesũ akĩũria arutwo ake andũ moigaga ndĩ mũrũ wa mũndũ nũ. Amwe moigaga nĩwe John Mũbatithania na nĩwe Musa na nĩwe ũmwe wa anabii. Inyuĩ na inyuĩ mũnduaga ũ? Mũndũ ũrĩa wacokire hau nĩ Peter akiuga we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Wathoma hau nĩ ũkũigua Jesũ amwĩrire we ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũmenyithĩtio ũguo no nĩ Aba ũrĩa wĩ igũrũ. Koguo Peter aturumirwo nũ? Nĩ Ngai ithe. Haneka atĩ nĩ Aba ũrĩa wĩ igũrũ ũkũmenyithĩtie kĩ ũguo. Ũhoro wa Peter haha ndĩranyitithania na ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ mwĩkĩre wa ũtheri wa rũthari nĩ ũndũ wa andũ arĩa aingĩ matakoragwo mataũkĩirwo. Nĩ tuona Peter nĩ erwo nĩ Kristo we ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũmenyithĩtio ũguo no nĩ Aba ũrĩa wĩ igũrũ. Na kuma rĩu rĩ ũrĩtagwo Peter na igũrũ wa ndũmba ĩno nĩ ngaka kanitha wakwa na gũtirĩ mahinya ma gũkũ thĩ makawenyenyia. Na nĩ ngakũhe, ndoigire nĩ ndakũhe, oigire nĩ ngakũhe. Hakũrĩkane wega, nĩ ngakũhe kĩhingũro gĩa ũthamaki wa igũrũ
na kiria giothe ukoha guku thi gikohwo nginya iguru, na kiria giothe ukohora guku thi gikohoro nginya iguru. Koguo Peter na aria maikaragira giti kiu ni maheirwo nio makorwo mena kiringo kiu. Migambo iyo niratariria self explanatory ati nderirwo ni ndakuhe, erirwo ni ngakuhe. Uria wothe wikaragira giti kiu ni ngaka kanitha wakwa, na kanitha wakwa ni aria mathia magikara. Kuma hau ni wathie ni guthoma John 21 verses 19. Tugicoka na thutha hanini migambo iria hau thutha verses 19 turona ni Yesu ureyonithia arutwo hindi ya gatatu, na areyonithia arutwo aria mathite Peter oiga ni gutega thamaki kwari hwaini. Arutwo aria angi nao magithie makiuga nani ni tuguthie nani ni nguthie, magikinya mugwanja no tuko ucio wothe matiagwatirie kindu, na rucini gugithera makiona muthuri haria rutere-ini na mundu gwitwo John ari chap akiuga uria ni mwanani. Peter akiruga mai-ini agithie agikora agikuhiriria Jesu, muria we ni mukwatitie kindu kuu tutegete utuku mugima gutiri kindu tugwatitie twara ini tugoyanyu hau hariku, na magitwara makigwatia thamaki nyingi na macokire Peter makigucia ciari thamaki nyingi no ni gwituka na titi atwikire na magikora ni hari mwaki wa makara na Peter agitio imwe makihia na agikemahe na magikora na hari mugate makire thutha wa kuria yari breakfast makire ni etire Peter maita matatu akimwita hindi ya mbere akimuria iwe Simon muru wa John ri ni unyendete gukira andu aya angi othe? Mwathani mwendete. Akimwira heaga tugondu twakwa gia kuria. Akimwita hindi ya keri Simon muru wa John ni unyendete gukira andu aya angi othe? Mwathani ni ngwendete. Rithagia ng'ondu ciakwa. Akimwita hindi ya gatatu na Peter akigua uru tonetwo hindi ya gatatu no ndamenyaga kiria kira. Simon muru wa John ni unyendete? Mwathani ni uyu maundu mothe na ni uyu no ngwendete. Akimwira heaga ng'ondu ciakwa gia kuria. Handa ho ena message ithatu. Heaga tugondu twakwa gia kuria. Rithagia ng'ondu ciakwa. Na ng'ondu icio urarithio ciheage gia kuria. Tugondu ni Akristiano aria maciaragwo ni ng'ondu, na ng'ondu ni athinjiri aria maciaraga Akristiano na njira ya ubatithio. Maciaraga ciana ici iraheo irio magaciana njira ya ubatithio igatonya thiini wa kanitha. Nacio ng'ondu ni Akristiano na akirwo onao amaheage ki gia kuria. Na ni tukiona repetition ya maundu macio hindi ya Easter tuona Holy Last Day batiri othe mathia gukora bishop rugamiriire ba mutheru makarutwo igongona na makahunjirio makaheo gia kuria. Riu haha baba mutheru na mugambo ucio waririo hau tutingimenya connection ya tondu Jesu akirwo ni Maria migambo yake ndiri ho ni ungiokire kurutana agire kurutwo kuheanwo ni baba mutheru ni watigirwo kuhingura nikio araheana ruthario rwa utheri na koiga kanitha ni onete wagiriru wa gwikira ruthario rwa utheri thiini wa ruthario rwa unduire. Unduire ni rwa Maria na Maria nake thiini wa mugambo aroiga kuma athi ikenero ndaigaga ruthario rwa kethi ndari aiga ruthario rwa kethi. Nawe uri mukristiano wakirio urakiga ruthario rwa kuthio na Maria mutheru ndaigite wa kethi. Koguo maitu Maria ni akoragwo ari na bata muno na ruthario na nikio arathondeka mbutu ino ya maitu Maria na akiminyita yuage ruthario ugima o muthenya tondu ruthario rwake ni rwagite kuhoyo.
na ũngĩkĩrũthĩria thĩinĩ wa wĩtĩkia kanitha gatoleki andũ kĩndũ gĩgĩtwo rũthario ruoneka arĩ mũrigo no rũthario warũmenyera just like in other prayer rosary mĩkĩre wena ndiĩ ngoretwo ngĩkĩmiuga o mũthenya unless there is something important ĩkũgiria ndĩrĩ complete it takes 15 minutes koguo thari mĩkĩre ĩyo ĩkuaga 1 hour then ritani ĩgakuua kĩndũ less than 10 minutes 1999 nĩgetha tũke year 2000 around there nĩ twathire na mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ Ndaba tũgĩthiĩ Subukia kũrĩ mũgũnda wakwa wĩkũ twathiĩte warĩ wa society tũgĩthiĩ tũrangĩrwo nĩ twaumire haha it was on 8th around kwarĩ kĩndũ 7th of January rĩrĩa gũkoragwo kwĩna kiumia kĩnene kĩa Maria Mũtheru na twathiĩ tũgĩthiĩ kũu shrine twakinya shrine rĩ ithuĩ twathiaga kwĩ mũgũnda no twakinya kũu nĩtwendaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa shrine tũrarĩrĩra kũu tũcoke tũikũrũke tũcoke nĩ mũgũnda wĩ kũu wa Subukia rĩrĩa twagĩthire nĩtwathiĩ tũgĩkora athuri angĩ a gũkũ erĩ ũmwe etagwo Francis Kamau Mũmbũtu ũcio ũngĩ nake etagwo anga o Kamau erĩ Francis Kamau na Francis Kamau ũmwe marĩ na mũtumia wake na kairĩtu na kana gake karĩ kairĩtu rĩu tũkĩgomana kũu no tũtiarĩ kĩrĩko na andũ angĩ tũkĩgomana nao kũu na tũkĩrutĩrwo mitha hwaĩ-inĩ Father Jones no warĩ in charge that time na atũrutĩra mitha agĩtũria nĩmũkwenda mitha rũcinĩ mũkwendaga cigana andũ macokanĩrĩria rĩ makiuma tũkũmĩenda tũkarutĩrwo thaa ĩmwe rĩu tũkĩrara tũgĩkĩaria andũ nĩ makĩheanaga experiences cia maũndũ maingĩ marĩa magĩthiaga mũndũ ũmwe watwĩrire ũrĩa mathiĩte kũu Subukia magĩthiĩ makĩgwa na ngari akĩringwo spinal cord ndahotaga kũrũgama na ũrĩa atwarĩirwo mahoya nĩ andũ a Mbũtu athire akĩrũgama na akĩambĩrĩria kwĩna thĩna wa kĩmũthira rĩu kwarĩ tũrũgano tũingĩ hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩgakĩa gwakinya thaa 11 andũ nĩ moigire rĩu rĩ tondũ tũkũreherwo mitha thaa 1 rĩ tũkwambata kũrĩa rũgongo andũ amwe ti othe tũtahe maĩ tũkinye gĩthima-inĩ tũtahe maĩ nĩgetha twarutĩrwo mitha rĩ no kũinũka Ndaba wakwa rĩ agĩthombocana naya akiuga nĩ egũthiĩ rĩu nĩ thaa 11 rĩu tũratara hena mathaa merĩ gũthiĩ na gũcoka no ndũngĩkinya hau na mathaa merĩ no ũcoke nĩ haraya rĩu gũkũ kĩanda rĩu mathiĩ rĩ ngĩcoka ngiuga rĩu rĩ na tondũ rĩu Maicani nĩ athiĩ rĩ egũka tume gũkũ itambatĩte gĩthima-inĩ ngĩmoima thutha ngĩthiĩ ngĩmakinyĩra tũgĩkĩambatagwo na njĩra ya mũtharaba kana rĩngĩ njĩra ya mũtharaba hena stations 14 igathirĩra harĩa rũgongo rĩu twathiĩ twakinya harĩa rũgongo ndirikana harĩ mũtumia warĩ na kĩondo ndiũĩ kĩrĩa akuĩte kana ciarĩ nguo cia gũcenjia kana ciarĩ kĩĩ twakinya harĩa rĩ twakinya harĩa gĩthima-inĩ hena nyũngũ 3 cia maĩ harĩa moimĩte magoka magaitĩrĩra nyũngũ ya mbere nĩtagwo maĩ ma kũnyua ona ya kerĩ ya gatatũ nayo rĩ nĩ ya gwĩthamba harĩa andũ makĩenda gwĩthamba na maĩ maya matigwĩthambĩra nyũngũ-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa rĩu haha tũrũgĩrĩirie rĩ nyũngũ ĩno ya gatatũ rĩ ndĩarĩ na maĩ nĩ ndirikana yarĩ na tũmaĩ tũnini mũno twarĩ harĩa gĩtina no maĩ nĩ marahororoka haha magaitĩka nyũngũ ya kerĩ ya mbere na magaitĩka nyũngũ ya kerĩ na nĩ harĩ karima karĩa karĩho nĩ ũndũ wa gũitĩra nyũngũ ĩno ya gatatũ niĩ na ngĩinamĩrĩra ndĩreka nĩ mahuti marahumbĩra harĩa no hatirĩ mahuti mahumbĩrĩte na maĩ no maraitĩka matiraiyũra nyũngũ ĩno ya gatatũ ya kerĩ na matirathiĩ nyũngũ ya gatatũ no kũhororoka marahororoka
kuria marathi gutiramenya tukigeria kuhoya tukigeria kuina no matioimire maitikite kihinda kiu matioimire maitikite nyungu ino ya gatatu no ni mararoka nyungu ya mbere makahoroka ya keri no nyungu ya gatatu tutiatigire maroroke twagirie twigana riu haha ri ni ikinyire thaa imwe riria turoigite ni tugukorwo twiku mitha riu ona tutiathomire mitha iyo na mai aria mendaga kuoga matieyogire hindi imwe ni ngomete ni ndarotire kiroto giakwa ndarotire ndi handu kirima iguru ruthiriirie mukuru-ini mukuru wari mwaraganu kuria mukuru kuria kwaraganu kuria kianda-ini kundu kwari kwaraganu na ndaikia maitho kuu kwari kwaraganu ri ngiona he handu hatherukaga githima na he handu na guku thiurukiria guku gwitungi twaimagira agicoka agiuka githima kiu kioneka kinene haria ni Maria Mutheru na gicoka ngigurumuka kiroto-ini giakwa riu ndonaga tari haria githima-ini nyonaga mbica haria githima-ini haria shrine ruthiririe kuria ngurumo tondu ni kwaraganu ntaguo ndonaga ithima iratheruka kiu no kiroto I take it a bit trivial but it had a meaning. Agire hindi iyo twathiite ni ithuĩ twahite ikigiaga ona riu githi ni mai maranyuruka haria magoka nyungu ya mbere magoka ya keri iti mai marathi magikuruka maitika ha makaiyura ha magatika hau hangi na hau hangi ni ithuĩ tutenda gutwitha na riu ri ni guthiagwo ku githima-ini akorwo ndu wathi maita maingi githima kiu andu ni mathiaga hau mangithie tondu ni handu haikarite wega ni handu hari hathondeke tondu ni harutagirwo mitha na hakaiganira andu aingi muno na ni kirima iguru mai macio riria kurarutwo mithari o toguo twathiite haria kwenda guthii gutaha mai nigetha tuikuruke andu amwe makenda matahe mai nigetha igongona ria thira meke ata magithi magikanagia haria ikang'ara magatiga guikuruka timuthi mwanegenaniria hau makang'ara ti rita rimwe ni maita maingi andu manegenaniria hau macoka magikaranga mahaya mahoya magacoka koguo ti githima ordinary aca na tondu ni kiu kuma hindi iyo ndakorerie kiri fresh hatemeirwo mutaro hatari undu hekitwo ona nyungu ici tiari thondeke ngirwo ngiheo rugano ni gutwika Father Jones ari in charge wa misheni kuria kianda na bishops a Kenya ni maikarite me mucemanio Mwananze kiari in charge wa kia Nakuru Diocese macira makirana macaria handu hangithondekwo national shrine na Father Jones akiheo wira ucio hagicoka hakigia na mundu ucio ndari wa Catholic ari na mugunda munene hau kanitha ikiambe kigura eka 20 mundu ucio agicoka akiheana iyuka 100 acres koguo mundu ucio wothe ituika ni kindu 100 acres riu ndiria waheanirwo mugambo wa kuigua ri Father Jones kuria we hau ni ukuhota kuona misheni kuria kianda Father Jones utukuri ni athire aikia maitho akiona mukunga mbura utuku uthiite ugaturuma haria mugunda-ini hindi ona gutiari gutherie ona mukunga mbura ri agicaria kabuti agikira kabuti na banga na toci agithia rorete haria mukunga uria wari athie haria mukunga ucio waturumite hau hacokire kuma githima
agithia akihandirira kamuti agitua kamuti akihandirira hau na agicoka akiinuka hindi iria andu matugutaga kuu ri ni mathire makinyotera kuria ni manyotagira muno kuria rugongo na kuria magithii kunywa mai no macokire kuria ngurumo na hindi iria matugutaga hau ri mundu umwe akiringa kamuti kau agikia kiria akiringa kamuti karia kahandirwo hau akiambiriria kurira mai na kuma hau niho hoimanire na githima kiu mai macio makiambiriria kuma ndingimenya tondu ngithe ndiakwira riu ni mugambo wa kuheo ti kuheo ni Father Jones ona guo ndingikuhe ni mwaka uriku ucio ni mugambo wa kunyinga ndoiga kindu kiria ndiraheanaga muno haha ni wakwa muno na maria ndiramenya makuigua he makuigua na makwionera koguo ndingikuona mwaka uriku no ni ukuona mbica ya ngendo icio mathiaga mari hindi mathiite mari 7 of them na ruthari rwake ri arunyita ni rweinagia rwi moko-ini Gladys Wambui wa China na mbica icio ni ciana rukeinia ruthari arunyitite uguo nukuona mbica ya ruthari rukeinia kinya ona ya Amerika hindi athiite Amerika he mbica yonanagia ruthari arugamite arunyita uguo rukeinia rugecunjuria rukaina na haria ungithoma ibuku-ini riu ni ukuona hindi Mwangi wa Rugano athii it was the early days athii akimuria akimwira rihi ruthari ruru rwakwa ni rwinyangira rwi guoko-ini mundu ugwitwo Mwangi wa Rugano ri na nurainia na hinya watuka nuraihinyia na hinya kimuria rukeinia agicithia agicaria mbica ino tukwaragia uhoro wao ino akiigirira akimigira metha-ini akiigirira ruthari rwake hau mutharaba ukihutia hau ukiamba ukierera hatari yuthi no mugambo ucio ndingirikana no ndiruthomire ukiamba ugithii iniuru-ini riake akiuga ndi maguta maria ukahakwo ndari mukuno hindi iyo ngamanungirira ngaigua muruka wamo na maniuru makwa ugithii ngoro-ini ugithii mucibi-ini ruthari ruru rukiegegaga ni kwegega rwegegaga na Father Mwangi ageria guthii gwika uguo ri ndangiahotire gwika uguo akiuga akiona ucio ti uhoro wa gwithondekera ni uhoro wa mwanya Father uria wari in charge rucio etagwo JB na kihinda kiu uhoro wa mbutu ri ni wahuragwo muno na Father JB ri ni twagirire na kiumia kia mucii parish ya Ruchu ikoragwo irugamirwo ni Maria wa Fatima na tuthiaga tukambiriria twambagiriria procession haria Kamuruga hena nduka nigetha tuikuruke turutirwo igongona guku miceni na kuria twarutagirwo kihinda kiu ri yarutagirwo guku secondary school Ruchu secondary school kiharo-ini kiao kuu nikuo kiari kiharo utanatuika hindi iyo kwari cukuru kihinda kiu yakoretwo ya establishwo ni he Father uria wa establish wa mberirie ya Ruchu riu muthenya ucio wa kiumia kia mucii ni twathire ta mutugo na gwithii hena mathomo mathomagwo twi haria Kamurugu nigetha tuikuruke miceni ya Ruchu na Father JB kuringana na maundu ma umbutu kihinda kiu
nĩ aririe na ndaririe positively nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũmbũtũ, aririe negatively na mĩario yarĩ na hinya nĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩaria na makiuga marona na ciugo ta icio. Ũguo arĩkia kũhunjia harĩa, tũgĩikũrũka rũciũ kĩambĩrĩria igongona. Hĩndĩ ya mahunjio nĩ athire ona mbere na mĩario ĩrĩa arĩtie kũrĩa na agĩtwarithania ũhoro ũcio wa ũmbũtũ. Na rĩrĩa aragia rĩ, akiuria harĩa twaikarĩte na mũthuri wĩtagwo Stephen, na ndarĩ na mũcibi wa attendance, na harĩa twaikarĩte kona ĩmwe ya kũgiria andũ matigathiĩ cioro cia hau cia airĩtu gakona-inĩ kau harĩa twaikarĩte gakona gaka nake nayo aratarĩ yarĩ mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo, na rĩu andũ makĩgetheire kũrĩa magĩthiũrũrũkĩirie. Koguo Father JB nĩ ahunjirie akiuria akĩhunjia negatively ũhoro wa cioneki iria ciakĩonekaga na mũkũyũ na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ oririe andũ arĩa matarĩ mona cioneki icio guoko igũrũ, andũ magĩkĩrĩria moko igũrũ. Arĩa matarĩ meka atĩa? Arĩa matarĩ na cioneki. Agĩcoka aragia akiuga andũ arĩa marĩ mona cioneki icio guoko hĩndĩ ĩyo atanoiga ũguo rĩ, mũthuri ũrĩa twaikarĩte nake haha rĩ, etagwo Stephen, akĩnjũria what is your comment, tondũ nĩ onire ndinoya guoko igũrũ ya andũ arĩa matarĩ mona. Ngĩmwĩra I reserve my comment. Noguo ndamwĩra, it just came automatic, I reserve my comment. O thutha o hau kũrũmanĩrĩria rĩ, akiuga andũ arĩa marĩ mona cioneki guoko igũrũ nĩ moke haha. Ndetarĩre moko igũrũ nĩ moke haha. Niĩ ngĩthiĩ nginyũkĩtie ndorete harĩa arĩ. Anyona ũrĩa ndokĩte rĩ, agĩcoka na aratarĩirie. Rĩu ndikĩrĩ na ũrũme wa ngĩoya kũnjũria ndiarĩ na ũru, no ndĩ na ũrũme tondũ nĩ ndĩyoneire. Ndoye kũnjũria nyonete atĩa, ndunjĩrie andũ ndĩmere toguo ndamwĩra. Acoka na thutha rĩ, ngĩthiĩ ndĩmumĩte thutha, nĩ ndĩreciria kũnjĩra njĩre andũ ũrĩa ndinyonete. Akĩnjĩra coka hau thutha. No we wanjĩra coka hau thutha. Akinya harĩa aratari, akuhĩ aratari coka hau thutha. Rĩu ngĩgĩcoka na thutha nĩguo ndonire andũ amwe a mbũtũ moimĩrĩte. Hĩndĩ ĩyo ndiahotete gũthombocana na andũ a mbũtũ arĩa mathiĩte kũrĩa mũkũyũ-inĩ na kĩrĩa gĩathiĩte na mbere. I was not aware of that. Kĩrĩa ndoĩ nĩ ndĩyoneire cioneki full stop. Ũhoro wa mbũtũ ũrĩa yambĩrĩirio ũcio ndiũĩ. No nĩ gwakĩrĩ na gĩkundi gĩake kĩa mbũtũ. Rĩu thutha ũcio nĩguo kuma hau ndacokire mamenyire I'm one of them. Makĩambĩrĩria gũkĩhe ũhoro wa movement ya mbũtũ. Tiguo rĩu ndĩkĩerekeire kuga. Rĩu niĩ ndacoka na thutha rĩ, na harĩ andũ angĩ maroimĩra na angĩ no maragĩtigĩra kumĩra rĩ, maroka macemete. Niĩ nĩ ndatũngũrĩte. Makiuga arai marĩ hau, rũgamai hau. Tũkĩrũgama hau tũkĩmũgetheire. Rĩu andũ harĩa marũthĩrĩirie maigue tũkwĩrwo atĩa. Kabere kau nĩ gwathiĩtwo mĩthenge thĩinĩ wa kĩbereke na andũ makiumĩrio hau with intimidation. Arĩa matuĩkaga nĩ a mbũtũ na angĩ nĩ mathiaga makahingwo na sacraments. Koguo hakĩrĩ na kĩguoya kĩu. Na rĩu tondũ nĩ twathiĩ harĩa rĩ, andũ metereire twĩrwo na ithuĩ nĩ twĩka atĩa. Ona angĩ nĩ mathiaga umbũrĩ makerwo aca. Rĩu twakĩrũgama hau rĩ, Father JB mũgambo ũrĩa oimũkanirie oigire, ona aya no wakwa. Kuma hau nĩho nguga mbũtũ yetĩkĩririo thĩinĩ wa kanitha. Tondũ oigire ona aya no wakwa, tondũ andũ marũthagĩria andũ acio mekwĩrwo atĩa. No mũgambo ũrĩa oigire ona aya no wakwa. Na ciugo iria arĩtie ciarĩ negative igĩthirĩra hau. Rĩu kumanagia na hau nĩguo ndacokire ngĩrota kĩroto gĩkĩ arĩ kũu. Rĩrĩa ndandĩkire marũa macio ũrĩa ndona kĩroto-inĩ rĩ, na ngiuga maũndũ macio magathomwo thutha wa
wa utuĩria wa apparitions tondũ kanitha no yarithiaga na mbere na gũtuĩria rĩ, ndikĩmũtwarĩra gwake nĩgetha gĩtwarĩre bishop. Ndathiĩ ndamũtwarĩra ona harĩa igũrũ rĩ, akĩona mwandĩkĩtwo bishop, akĩnjũria nĩ gũthitanga ũrathitanga. Ngĩmwĩra aca thome, ngĩmwĩra nĩ handĩkĩtwo, ndĩ harĩa igũrũ nyandĩkĩte kĩ? To the bishop. Karatathi gaka kangĩ nako kena thĩ rĩ, to be read after the findings of operations. Ũguo ndagurĩtie harĩa hena kĩ? Ndambĩrĩria kũheana ũhoro. Akinya hau rĩ, akĩhinga karatathi. Rĩu ndiũĩ kana atwarire bishop kana nĩ atwarire kũ. Niĩ wakwa ngĩkinya hau. In the course of time ndagĩtuĩkire kuma hau nĩ ndatuĩkire mũrũmĩrĩri wa mbũtũ. Mbũtũ magĩkĩnjũria tuge ona ũrĩ ũmwe witũ, tondũ mbũtũ andũ a mbũtũ nĩ ma intimidate-agwo mũno thĩinĩ wa kanitha. Ngĩkĩmera hĩndĩ ũmwe wanyu, na kuma hau rĩu nĩguo ndambĩrĩirie kũmenya ũhoro wa ruthari ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo watuĩkĩte wathondeketwo mbũtũ na ruthari ũkũhoya ruthari rũgima, na kuma hau ngĩkĩambĩrĩria ũhoro wa activities cia mbũtũ cia mahoya mwena-inĩ wa ruthari. Rĩu in the course of time ngĩhoya, harĩ ihoya rĩanjũkire na nĩrĩo rĩrĩ ngũhoya, na ũrĩa rĩokire na nginya harĩa ndarĩkĩrĩirie, I cannot remember, I cannot tell how it came. Na ndĩrĩtaga preparatory prayer, nĩrĩo nyambagĩrĩria itanambĩrĩria mahoya makwa marĩa ndĩrahoya ma rũcinĩ, ma hwaĩ-inĩ, ngiuga ruthari nĩhana ta ũũ: Mwathani Ngai, thambia mawĩhia makwa na ũtherie mawĩhia makwa, na ũndue mwagĩrĩru wa gũgũteng'era ihoya na magongona makwa mothe, igongona rĩa mĩira na mahoya makwa mothe ma ũmũthĩ. Reke meturanĩre na mahoya na magongona ma mithatheru iria irarutwo thĩ yothe ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wamo matuĩke ithaithana, wĩnyerekia ona thinjo, nĩ ũndũ wa rĩoherera mawĩhia makwa, ma mũtumia wakwa, ma ciana citũ na ciana cia ciana citũ, andũ othe a ndĩra cia muoyo na cia mwĩrĩ, arata aitũ na thũ citũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa yothe ĩrĩ irĩhĩro. Reke o ũndũ ũmwe matuĩke ma gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawega mothe ũtuĩkĩire ma muoyo na ma mwĩrĩ, na matuĩke metia nĩ ũndũ wa mabataro maitũ mothe ma muoyo na ma mwĩrĩ. Maitũ marĩa tũthaithanĩre kũrĩ mwana waku Yesu atũiguĩre tha, tuohere mawĩhia maitũ na tũtuagĩru a kũgaya ũngai wa mwana waku wa mĩndĩ na mĩndĩ. Roho wa ithatũ mũtheru wa Ngai, tũikarage ngoro-inĩ citũ, ũtũhe ũũgĩ, ũmenyi, ũkũrani, wĩtigĩri Ngai, gĩtĩo, wendo na ũcamba, na ũgĩtũtwara kũrĩa guothe tũrĩthiaga, na ũgatũkinyaria ũtũũro-inĩ waku wa mĩndĩ na mĩndĩ. Araikarangĩri aitũ mũtũikaragie mahinda mothe tũrĩ gũkũ thĩ, na rĩrĩa tũkũhoya muoya maya maitũ mũkamatwarĩra maitũ Maria, nake maitũ Maria akamanengere mwana wake Yesu, nĩgetha matuĩke metĩkĩrĩku kũrĩ Ngai. Maitũ Maria tũrangĩre, na mũrĩ na mũraika Mikaeli, ũngĩona caitani mũtũthũri agĩtũcania, maitũ Maria mũrange na makinya na wathe mũraika Mikaeli amũingate ta ũrĩa amũingatire hĩndĩ ya mũturio, athure ene ngarana itũ, tũthaithane kũrĩ mwathani witũ, atuohere mawĩhia na atũtue agĩrĩru a gũkenanĩra na inyuĩ kũu ikenero-inĩ rĩtathiraga. Muoyo wa ũheri, Ngai wakwa nĩngũhera mawĩhia makwa na ngoro yothe, nĩngũmathũra nĩngũmamena, nĩndamenire we mũnene ũtarĩ mũhaka, ndatumire namo mũrũguo ũcokie, na muoyo wakwa ũtuĩke wa mwaki ũtathiraga. Ndikwenda kwĩhia rĩngĩ na nĩngwĩtathĩra ngere maũndũ mothe makuhĩrĩirie wĩhia. Mwathani ũnjiguĩre tha na ũnjohere. Nĩngũtega ona kanitha yaku yothe theru, nĩikũrũkĩrie roho waku mũtheru wa ũũgĩ, ũmenyi, ũkũrani, wĩtigĩri Ngai, gĩtĩo, wendo na ũcamba. Ũikũrũkĩrie roho ũcio Baba mũtheru Francis, cardinals, bishops, fathers, deacons, seminarians, brothers, sisters, ona Kristiano, ona aithĩramu, ahindu, ona acenji, acio othe nĩwe wamombire no kũmahuanania ngoro na yaku. Reke makũmenye wega, makwende, magũtĩe na magũtungate, matigatuĩke aikua na rĩoro. Tũikũrũkĩrie thayũ wa muoyo na wa mwĩrĩ ngoro-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia, ciana na aciari, matũũra-inĩ maitũ, andũ a itũũra, bũrũri-inĩ witũ, president witũ, ũmũhe ũũgĩ, ũmenyi, ũkũrani, wĩtigĩri Ngai, gĩtĩo, wendo na ũcamba.
ona umuhe mweke wa gutongoria bũrũri kahinda karĩa ũmũhete, atuĩke kĩonereria kĩa ũtongoria wa ũrũmwe, wendani, thayũ na ũkũria. Ikũrũkĩria ona anini yake twĩikũrũkĩria kũrĩa kwagĩte thayũ nĩ ũndũ wa ũhoi ngai cia mĩhianano, nĩ ũndũ wa ũragani, ũtharia, ũici, ũhenania, ũcumĩkĩri na ũhamu. Ona kũrĩa guothe kũrĩ na nduma ya ũrigo wa rĩĩtwa rĩaku, acio ũmarĩrie ũtheru waku, na arĩa marĩirwo ũmacangararie, nĩgetha othe makũmenye wega, makwende, magĩtĩe na magũtungate, matigatuĩke othe aikua na rĩoro. Twĩikũrũkĩrie thayũ wa muoyo na wa mwĩrĩ ngoro-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia, ciana na aciari. Twĩikũrũkĩrie thayũ kũrĩa kwagĩte thayũ. Ndacokera hau. Humbatũra guoko gwaku ũhũnie kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo, andũ, mahiũ, nyamũ, ona kĩrĩa gĩothe gĩkoraga thĩinĩ wa thĩ ĩno, na no wee ũĩ wagĩrĩru waku. Humbatũra guoko gwaku ciana cia ndigwa, ciana, athuri na atumia, a ndigwa na akũrũ aitũ, cionje, ithua na itimũu, ona ciana iria irorora ũguo ciagĩte mũciĩ rũmbũiya. Reke thirikari na arĩa marĩ na mĩeke ĩyo mamonekane, nĩgetha makĩgĩa na thayũ wa mwĩrĩ, magĩe na thayũ wa muoyo. Humbatũrĩra guoko na arĩa maracaria mawĩra marĩ mĩciĩ-inĩ, ona arĩa marĩ mataũni-inĩ, mahote kuona mawĩra ma kũhota gwĩteithia na gũteithia arĩa marorete igũrũ, matikage mecirie gũcaria na njĩra ya ũragani, ũtharia, ũici, ũhenania, ũcumĩkĩri na ũhamu. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ, no twĩke ũguo. Ndĩthirĩire hau. Ndatonya thĩinĩ wa mbũtũ na ndambĩrĩria, nĩwaigua kahinda kau nĩ njugire ũhoro wa ũmbũtũ waragia thĩinĩ wa kanitha mũno negatively, tondũ andũ arĩa maragia matiakĩmenyaga ũma na matiakĩonete, no mũgambo ũroiga atĩrĩrĩ, ndutaga wĩra na hiria nduhu. Na nĩkĩo tũrona mũndũ ta Gladys oimĩte thĩinĩ wa kanitha PCA na mũgambo ũkoiga atĩ ndarutire Gladys ithanjĩ-inĩ kwa Martin Luther, ngĩũka ngĩmũrehe thĩinĩ wa kanitha Gatoreki aheane ndũmĩrĩri, na nĩcio ciakĩheanĩte. Niĩ ndiokire automatic, ndingĩkwĩra harĩa ndarĩ ambĩrĩirie, na ndĩriugĩte ihinda inene mũno, noguo ti kwandĩka ndore, nĩ kwandĩka ndutĩte o mũtwe-inĩ, tondũ nĩagĩtwarire mũtwe, ti kwandĩka handũ ngarĩrora, nĩ from head, nĩ off head. Rĩu nĩ njiguaga rĩ rĩega mũno rĩa hĩndĩ ciothe, o mũthenya ngĩambĩrĩria mahoya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ndambĩrĩirie kĩrĩa 1984, ngoretwo ndĩ close, nĩ ngũririkana kĩndũ ta 1959 ndiakoretwo ndĩ cukuru, na harĩa ndoimaga haha ngathiĩ handũ hetagwo Kĩũnyũ, haha Njacũ ngathiĩ Kĩũnyũ, na ndathiaga ngiuga rũthario. Hĩndĩ twakiuga rũthario rũmwe rwa mwago mũthenya wa Monday, Tuesday ũguo, na kĩndũ gĩtagwo Jumaa kenda cia mweri, nacio nĩ ngũririkana ndacithiaga, na hĩndĩ 1959 no ndacithiaga. Koguo ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ, na kũrĩa ndagĩthire kũrĩa secondary school, principal wa mbere ũrĩa ndakorire 1962 etagwo Father Delaide. Father Delaide agĩcoka agĩcenjio 1963, 63 tũgĩtigwo na Father Romano Ngwadanini, na kũu nĩ twakiugaga mitha o mũthenya, na rĩngĩ nĩratigagwo kũu during the holidays. Na ndirikana hĩndĩ ĩmwe ngĩthambia, tondũ gũtiagĩkoragwo na thitima hĩndĩ ĩyo, tũtawa twahũthagĩrwo kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa Yesu Eucharistia-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ gũthambia kũu hĩndĩ ya holiday, ndĩ kũu Gatego gĩgĩkua ngirathi, ngĩigua ndamaka mũno. Ngĩnyingira Father Romano Ngwadanini, twarĩ ndũgũ mũno. My first vehicle ya gũthiũrũrũkia kĩbara yarĩ ngari yake, tũciĩtaga ciarĩ ta mũthemba wa Land Rover, ciarĩ cia tene, ciarĩ Italian. Okay, koguo
koguo kanitha riki koretwo rikuo na ndagitungataga mitha ndiathambagia ite gutungataga mitha ndatungataga mitha turi secondary so kinya ona hindi ĩyo twarĩkia kũbatithio no ndatungataga mitha not boy acha 1955 56 ndatungataga mitha ĩrĩa yeragwo Dominus Fobi School mwathani araikara na ithuĩ Dominus Fobi School mwathani araikara na ithuĩ Dominus Fobi School et cum spiritu tuo ona muoyo-inĩ waku kĩra thĩinĩ oremus nĩ tũhoe rĩu tũgathiĩ credo in unum Deum Patrem omnipotentem rĩu icio ciothe tũigarekera ti so ona ngacoka rĩu kwenda nyambĩrĩria rĩu tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria mitha yambagĩrĩria na introibo and altar day ndingĩririkana ciothe credo in unum Deum Patrem omnipotentem ĩyo nĩ credo nĩ gwĩtĩkia Pater noster qui es in cieli sanctificetur nomen tuo ĩyo nĩ baba witũ Patrem omni natwarithia ũguo ndingĩririkana ciothe nĩ bado no ĩrathiĩ rĩu mũtũrĩre-inĩ waku rĩ ũteithagia wambĩrĩirie kamwana kanini mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ ũrĩ waikara maica maya ma gũkũ thĩ matarĩ ma kanitha kĩnjuge rĩu njugire ndambĩrĩirie kĩrĩra kuga kĩrĩra 1954 ndĩ cukuru-inĩ ya Mũkũrwe mũndũ ũrĩa watũrutaga kĩrĩra arĩ mwarimũ oimĩte arĩ wa mĩceni ya Rũciũ no ithuĩ twarĩ mĩceni ya Gatanga agĩũka nĩ tuge agĩũka one afternoon atugithagia kĩrĩra thaa thita twaima hĩndĩ ya ranji agĩtũkora kĩrathi-inĩ agĩtwĩra wachezi wasio wa dini waondoke ndariganĩrwo ciugo icio ngĩigua niĩ ndirĩ mũcenji ngĩikara tũkĩambĩrĩria kĩrĩra kuma hau na kuma hau ndirĩ ndagĩcoka gũtuĩka mũcenji na njuge rĩu cukuru iria thomeire thukuru ĩrĩa ndambĩrĩirie yarĩ ya independent yarĩ Gĩkũyũ Karĩng'a Independent School Kĩanjirũ Gĩkũyũ Karĩng'a Independent School kiugo Karĩng'a nĩ origin waigua ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a nĩ kuona ndĩ Mũgĩkũyũ hasiri na rĩu kũu rĩ twagĩthiaga kanitha rĩu mũthenya wa kiumia that was 1951 52 twathiaga kanitha kũu rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndiakũranĩte I was around 8-9 years tũtiagĩkũranĩte which is which rĩu twaima hau twathiĩ kwa cukuru icio ciahingwo gwacokire gũkĩhingũrwo DEB schools District Education Board schools na ĩrĩa yahingũrirwo icio ciĩtagwo ũguo nĩ iria ciarĩ cia independent ciahingĩtwo na ĩmwe yarĩ Mũkũrwe na yarĩ haha gwita Kĩanjirũ nĩ Mũkũrwe na tondũ kũu nĩkuo gwathire kuma Karĩng'a ndathire Karĩng'a nĩ hasiri Gĩkũyũ Karĩng'a acio maigaga Kano rĩu nĩ agũciarithania original nĩ Gĩkũyũ Karĩng'a na Karĩng'a nĩ kuga origin ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a ũcio wa Kano rĩu arenda kũnyitithania Gĩthweri
Gikuyu Hassan Karina riu koguo riu twathie ndagithie kuu Mukurweini riu uhoro wa independent actually twathire kigeranio kiria twekire standard 2 twathiite gwikirana guku na kuu iguru wa Gatanga cukuru etagwo Kagiri gukuhi na gwa Kennedy o hakuhi actually githaka ni hakuhi na githaka gia guka wa Kennedy Peter Kennedy na kigeranio kiu tweka 19 around November 1952 tutiaheirwo result ciakio tondu declaration ya emergency ya korirwo yandikirwo 20th of November 20th of October koguo riria twoka kureherwo result cia kigeranio gitu twathiite gwika joint examination to standard 2 tutiamenyire result ciakio koguo twaima hau noguo twacokire twarwo tukiamba tuikara first term tutiathomire second term cukuru icio cikihingurwo cia district education board schools Mukurweini gikorwo ĩmwe yacio na nĩkuo ndagĩthire standard 3 ngĩthomera standard 3 and 4 kuma standard 5 ndathomeire ingĩgĩte ndathomire Kĩhumbi-inĩ PCA Kĩhumbi-inĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ Mũcatholic na nĩ gwakoragwo kwĩna kaũndũ thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ loyal to the government ndacokire mwarimu ũrĩa warĩ kuo ndaheo kĩndũ gĩtagwo remission not a bursary iria iheanagwo akĩnjĩra ndikũheo remission na anjĩraga last days rĩrĩa kũrathiĩ kũrĩhwo na kwarĩhwo once a year rĩu gũtingĩakĩonekire mbeca cia kũrĩha so I had to go and work for labor in a farm somewhere in Kiunyu harĩa ndagĩthire ngĩthũkũma na ngĩgĩa na mbeca cia gũcoma ngũre uniform na njoke cukuru nĩguo ndaumire hau ngĩthiĩ Kĩrũngũrũ kuma Kĩrũngũrũ ngĩgĩthiĩ Kaicherio Secondary School and from there no wĩra gũthiĩ kũrĩkia training nĩ wĩra wa ngirigaca ũrĩa ngoretwo ndutĩte na ndutĩire thĩinĩ wa Kandara Gatanga. By the time I started, Kandara was one with Kandara Gatanga yaetagwo Kandara na harĩ tayagĩikaranga tũkĩheo constituency ya Gatanga. That is where we are now. Ũhoro wa cioneki cioneki nĩ cionekaga rĩngĩ mũndũ arĩ toro, that is ũkoragwo unconscious. Nĩ kũrĩ cioneki ingĩ cionekaga wĩ subconscious na nĩ kũrĩ cioneki cia kuoneka ũguo tũrona na ũguo naked eyes we totally conscious na cioneki thĩinĩ wa ũki wa maitũ Maria Mũkũyũ-inĩ cioneki iria cianoneka cionekete nĩ andũ aingĩ mwanya mwanya na gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota kũheana ũhoro wa cioneki thĩinĩ wa Kenya kũringana na ũrĩa cianoneka tondũ cionekete kũndũ mwanya mwanya na nĩ andũ mwanya mwanya na iria cionekete nĩ ũrĩa waheagwo ndũmĩrĩri nĩ irionete na nĩ cionekaga kũndũ kũngĩ atarĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩheana ũhoro wa cioneki ciothe cia Kenya na mĩario ĩngĩ nayo ĩrĩa yakoragwo ĩkĩario arĩa meiguĩrĩire nao maiguĩte mwanya mwanya kũringana na kũrĩa yaheanagĩrwo tarĩu nĩ kũrĩ kũndũ kuonekaga cioneki kũndũ ta Njogu-inĩ that is nĩ Nyeri nĩ thiĩte kuo kwĩ cioneki cionekaga na mũgambo ũcio he mũgambo ũtarĩirie ũhoro wa cioneki icio na nĩ ndathire kũu niĩ na ndionire ũrĩa andũ moigaga monire niĩ ndionire koguo cioneki no ciũke haha tuone arĩa marĩ ho na amwe mone na arĩa angĩ matione koguo nĩkĩo gwakoragwo kwĩna ũhoro wa indifferences cia mĩheanĩre ya ũhoro tondũ niĩ ndĩrathire kũu na ndinona niĩ ndĩrathire ndĩrona rĩu na kĩoneki kĩonekaga kũringana na ũrĩa ũtanaheirwo nĩ Ngai koguo ndoiga cioneki cionekaga riũa-inĩ mweri-inĩ toci-inĩ na tawa-inĩ na kũrĩ nduma na nĩ gwathiaga ũkahũrwo mbica
hakoneka kiria gitoima ho thiini wa hindi ya mbica kuhuragwo ni hota haha riu gutariria taru ino niyo nyumba ya Gladys Wambui wa Wachira uria waragirio na Maitu Maria no ni mbica yao ungiruthiria haria hena mugwi mutune gucio mutune mbica itana kati tondu ino ni ithiite rutitwo haka kuoneka wega ucio ni Maitu Maria wonekete hau na ni hari mugambo utariirie hau arugamite nyumba iguru arorete njogu-ini ira ikuria koguo mbica ikahurwo no hacoka hakoneka kiria gite kuhura thiini wa mbica tungiuka thiini wa mbica ino haha nayo gaka ni kairitu getagwo Wangui nako ni kuina mainaga kiharo-ini ngwina na Yesu ni gatuinire rwimbo ruria mainaga haha nako kahurwo mbica gatigitwo gakiina turia tungi twaina kahurwo mbica akioneka guoko kwa Yesu nikuo guku kuona thini ucio mutune koguo guoko ku gakihurwo gutiariho no mbica yathii kurutwo ukioneka guoko haha naho ni mbica ya Gladys Wambui wa Wachira anyitite ruthari rukiinia na rotuika ni rwainagia na speed nene muno ni ndaiga ndiamukorereire koguo ndingihoya na uhoro wa ruthari kwiinia ino ni ya guoko kwa Yesu iria ni ya Maria ni ya ruthari rukiinia koguo hau twoka haha kianda mbica ino haha ni graveyard-ini ya haria mathikitwo haha ni haria tuoneire ngoro ya Yesu ngoro riũa-ini nguga ni ya Yesu tondu ni ndonete Maria Mutheru na Yesu mari riũa-ini riu ungikiona kindu kingi nyumba ya mwene mucii ungikiuga ni ya tukiuge ni ya ene mucii ino ni ya Gladys na ino ni ya muthuriwe ni hari haha ino ni ya Maria Mutheru wa Mukuyu-ini nginyita yothe ina maandiko na commemoration iria ciikagwo ni andu a mbutu nicio icio cia hau kianda nikaneroneka wega nironeka wega warikia no unjire kiria giekire ni tondu wa haria mwikiro uria wothiri watumire andu magie na spirit ri riu kanitha ndikiuretikaga no ni ndagitariria understanding ya andu na uhoro wa mugire wa ruthariu tondu koragwo wi muhuthu haha ni ndakorwo ndatariria giki nakio ni kioneki kia mahindi ma Yesu maya ni mahindi ma Yesu maroneka nataririo the miracle of the dancing rosary ino nayo ri the miracle of the dancing rosary haha no ruthari rurainia wina Gladys Wambui wa Wachira niguo rurainia anyita guoko nigetha ndukoige ni arainia guoko akarunyita rukeinia rwi wiki dancing rosary haha naho note that note that Mama Gladys holds her hand right tight for any shaking. Ni aranyitira guoko haha naho kianda part of Mukuyu-ini Butu capturing heavenly messages, photo taken 1985. Niwe na andu mathikiriirie nurona cassette ha ni cassette prayer ni prayer ka niwe hau
aya nao nä arä a mathiĩte nao kå rä a pilgrim. Various visit to Israel from left magakeheana marĩtwa mao. Koguo Gladys nĩ athiĩte kinya harĩa maathani maheanĩirwo nĩ Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, na nĩ thiĩte ho nani, na nĩ harĩ ngurunga na ngwĩci okay. Hau nĩ wanoti okay. Haha naho haha naho areka atia the apparition of the Virgin Mary during a wedding ceremony. Haha naho nĩ ũrona ũyũ warĩ ũhiki na gũtirĩ mũthũngũ waine waitĩtwo kũu, no mbica yathi yahũrwo Maria akĩoneka haha arũthĩrĩirie. Na ũrarũthĩrĩria Wambui. Haya, rĩu haha naho nĩ arĩ kũrĩa akĩonanĩria kũrĩa bũrũri wa kũrĩa Israel. Various visit to Israel. Mama Gladys pointing the holy land. Julius Maina, Baba Mwangi, Mama Mwangi, Peter Kinyanjui, Margaret Wahoine, Cecilia Kiongo, Father Joseph Mwangi, Rugano, Marina Father Mwangi. Ĩno nayo rĩ, okay, thĩinĩ wa cĩra-inĩ ĩno rĩ, ĩho rĩu Mũkũyũ-inĩ rĩ, maitũ Maria nĩ ambĩrĩirie kwĩyonithia kanitha-inĩ thĩinĩ. Kanitha ĩno yakĩtwo na Bible. Nĩ Bible? Bible nĩ ũcio nĩ mũtĩ ũciaragwo nĩ ikongo harĩa ũrutagĩra kĩro, ũrutaga kĩmũtĩ kĩna gĩcoka gĩkagĩa na tũmakongo tũnini. Kĩmũtĩ kĩu gĩakũra kĩoma nĩ ũgĩ split wega ta ũrĩa mũrangi splitagwo, wakĩgania maita merĩ gĩkahũrĩrwo gĩgathondeka rũthingo. Nĩguo Bible yathondeketwo na Bible. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthondekwo na Bible na nĩ kwaigagĩrwo mitharĩ, nĩ gwathiĩte gwatumwo itambaya cia kuhumbĩra harĩa hakuhĩ na aratarĩ. Rĩu cioneki nĩ ciakĩonekaga kũu, kinya andũ magatharia kũu Bible-inĩ makĩrorera. Na cĩra-inĩ nĩ hacokire hathario hagĩakwo kanitha haha mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ũrona ũyũ nĩ mũtĩ wa mũkũyũ, ici nĩ honge cia mũtĩ wa mũkũyũ, gĩtina kĩaguo kĩna haha. Ndĩ handũ ndarĩ na mbica ndiũka nĩ ngũciona. Hathario hagĩthondekwo harĩ gĩtuo shrine, kanitha ĩgĩthondekerwo haha mwena ũyũ na ĩkĩrĩ ho nĩyo ĩthomagĩrwo. Ũyũ rĩu marahĩmbanĩria haha, ũyũ nĩwe Gladys, no nake nĩwe Jane Rose ũrĩa ndambire kũigua ũhoro wa cioneki nake mbere na arĩ catechist. Ũyũ nĩ kũrũthĩrĩria arũthĩrĩirie looking on no nja harĩa. Warĩkia ũnjĩre nĩ njega. Harĩ mbica ĩngĩ tũtigĩtie ĩno nĩ ya Jesũ, no thiĩ harĩa ĩgĩũkĩra. Okay, nĩ gũtipu mĩario kana kwamba. Okay, ũtheri ũyũ rĩ, okay, haya, ũtheri ũrĩa ngũtaragĩria wokire na njĩra hana ũũ. Ũtheri wa mbere ũkĩamba ũgĩũka harĩa wokĩte, harĩa ngũtaragĩria, hacokire hagĩũka ũtheri haha, ũgĩũka ũgĩcomoka ũgĩikũrũka ũkĩhana similar na ũguo haha hana hĩndĩ ya mbere, nĩguo arũ ĩno ĩikũrũkĩte, ũgĩcoka ũgĩthiũrũrũkĩra first time, nĩ ũhoro na nyandĩkĩte ĩmwe na ĩmwe, ũgĩcoka second time, nĩ ũhoro nyandĩkĩte hĩndĩ ya kerĩ, ũgĩcoka ũgĩthira a second time,
ugicoka third time. Kuma hau hagiuka utheri wa keri, naguo ugiuka the first time ugiikuruka ukihanana no cio ikirugamana. Ugicoka ugithira hindi ya mbere o ta ucio ungi, ugicoka hindi ya keri, ugithira hindi ya keri, ugicoka hindi ya gatatu, ugiikara uguo. Kurumanira na hau hagiuka utheri mateti mana, na mateti macio mana ri utamo maya maria megũikũrũkĩte haha, ũgĩũka mwena-inĩ wa ũrĩa wa ũtheri wa keri. Na nĩ tũrauga ũtheri wa mwena wa rũgongo nĩ iganaine na ũyũ ona haha kĩanda, na thĩinĩ wa squares ici ũngĩcitara nĩ ũndũ ũmwe na squares ici ciĩ haha na iria ciĩ harĩa. Ũngĩenda gũtara nĩ 1 2 3 4 times 1 2 3 4 5 6 7 8, na ici no taguo. Ũngĩũka thĩinĩ wa gathandũkũ gaka kamwe, tũnuthu tũtũ twĩ haha tũthondekete ga square kamwe, tũtũ tũgathondeka kangĩ, tũu tũgathondeka kangĩ, tũu tũgathondeka kangĩ, tũu nĩ tũna, na harĩa thĩinĩ nĩwona full nĩ 1 2 3 4, ũguo tuothe nĩ 8. 8 times 4 32, 4 times 8 32. Koguo ici ikonania Ngai ũrĩa twĩragwo Ngai nĩ atatũ nao no Ngai ũmwe, na nĩ ciũmbe ithatũ ciganaine na irĩ mwanya, irĩ mwanya. Rĩu haha ona ũngĩrũthĩria rĩu tũtũ twĩ haha, warũthĩrĩria ũngĩrũthĩria tũtũ waciruta in proportion cigũkorwo ũguo. Rĩu haha ũngĩrũthĩria tũtũ nĩ tũ square tũna 1 2 3 4 nĩ 8, na tuo tũtũ ũngĩrũthĩrĩria rĩ, gaka kamwe nĩ ga square kamwe, gaka kangĩ ga square kamwe, kau nĩ twĩrĩ, gaka kangĩ taguo twĩrĩ, gaka kangĩ taguo twĩrĩ, gaka kangĩ taguo twĩrĩ. 2 times 4 8, 2 times 4 8. Koguo motheri macio nĩ maiganaine, nĩ ciũmbe ithatũ, nĩ ciganaine na irĩ mwanya. Rĩu ndacoraga actually itikĩmu automatically, niĩ nĩ gũcora ndacoraga ũrĩa ndonete harĩa, ngĩenda kũrora ũrĩa ingĩandĩka, ingĩmĩcora ngĩandĩka, no rĩu it emerged to be the same. Rĩu nĩ ta ĩno ĩ haha yaneneha, ici ta rĩu ici nĩ 32, iria tũkuonaga nĩ 8, ici nĩ 32, nĩcio icio ciĩ hau. Ĩno nĩ mĩgambo ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ Joseph Mwangi wa Rũgano thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo ibuku rĩa ũũgĩ wa Maria Mũtheru. Mbica ĩno ĩ haha nĩ ĩrĩa Gladys erirwo akagũre rĩrĩa agũraga rũthario, na mbica ĩno ndionaga ĩrĩ common, it's not very common. Ĩno nĩ wagũrire, na ĩno nĩyo Mwangi wa Rũgano rĩrĩa athire gũturia seminarian, akorire thĩinĩ wa rumu ĩyo yothe no mbica ĩyo yarĩ kuo. Na rĩu ndũmĩrĩri iria ciaheanirwo tacio ici cia haha. Na nĩ nyandĩke kwambĩrĩria, nĩ kuoya maandĩko, maũndũ marĩa marĩho meho. Rĩu ici ndũmĩrĩri iria irekondetwo tondũ ciothe nĩ nyingĩ, nĩ mũgambo ũmwe wa mweri 24/3/83 kuma 1983. Ũyũ ũcio ũngĩ nĩ mũgambo wa mweri wa February 1984. Ciere ĩrĩa ĩrekondetwo haha thĩinĩ wayo, rĩu cigathiĩ ũguo up to no kuoyaga up goka kinya haha kinya mũgambo wa amathito ma kinya 1991, just before she died. Rĩu na nĩ ũkinya 2085 igacokerithio. Neno nĩyo njugire ĩkĩtwo dictation, ti kwandĩka arutĩte mũtwe wake, nĩ cassette.
riu ni twakorwo twina cio na guku nduika ni ndatigitie imwe ona no kuri filamu ndoete na nyamũ iria cia tene ũhoro wa cioneki icio ngoretwo ngĩona it inspires me in my Catholic faith. Ingĩũka nyambĩrĩrie na ihoya rĩa baba witũ ũrĩ igũrũ thĩinĩ wa mbica ya ũtheri ũrĩa tuona harĩa. Actually spot ya mbere ĩratuonia ĩra depict ihoya rĩa baba witũ ũrĩ igũrũ ĩrĩa twambire kuona tawa ũtanahorio tawa ĩrĩa twambire kuona tawa wa hĩndĩ ĩrĩa wahoretio watonyio nyũmba ĩrĩa ndonagio nĩ John Njũgũna. Tondũ twacoka twoka haha thĩinĩ wa ũtheri ũyũ ũroneka tawa warĩkia kũhorio nĩgetha twarĩrio rĩ, ũtheri ũcio nĩguo wacokire harĩa origin. Baba nĩ origin, kiugo baba nĩ origin. Nĩguo wacokire ũkĩambĩrĩria gũikũrũka na ũkĩform iteti rĩa mbere rĩa ũtheri rĩrĩa tuonire harĩa na ngwĩciria ingĩonania haha nĩ rĩega. Iteti rĩu rĩa mbere ũrĩa hokire iteti rĩu rĩoka nĩrĩo rĩrĩ ngĩgeria gũcora thĩinĩ wa squares kũringana na ũrĩa ndonire in proportion. Rĩrĩ ũcio nĩguo ũtheri ũrĩa warĩ wa mbere na woimanire na harĩa honekaga tuonete ũtheri hĩndĩ ya mbere na waikũrũka ũkĩhana ũguo na ũgĩcokerithia maita matatũ. Nduĩka nĩ tuoire na harĩa harĩa hena tũmĩrũri. Okay. Ũyũ woka hĩndĩ ya mbere na warũgama na hĩndĩ ya woka maita matatũ ũgĩcoka ũyũ ũngĩ naguo mũhuro waguo ũgĩũka maita matatũ na ũrĩa ũngĩ ũgĩũka maita matatũ ikĩrũgama narĩ. Rũrũ rĩrĩa ndĩrahoya ihoya rĩrĩa nĩ ngwĩtĩkia Ngai ithe kĩhoti wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga na mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe na mũciare nĩ ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, nĩ Ngai nginyu ũtheri kuma ũtheri. Ngai nĩ tuonire harĩa nĩ ũtheri, nĩ Ngai nginyu kuma Ngai nginyu na nĩ tumuonete harĩa tũkuonete Maria na mwana wake kũrĩa riũa-inĩ. Koguo ĩyo nĩ supernatural. Ona muoyo mũtheru mwathani mũheani ũtũũra ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana, ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana, ona muoyo mũtheru ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana na ũgocanagĩrio ũrĩa waririe na arathi. Na nĩ tuona haha ningĩ naguo kuma na gũkũ mokĩte magĩthira magoka magacokanĩrĩrio magathiĩ magacoka magacoka. Ihoya wĩtĩkia, mugĩre wa wĩtĩkia. Ngai wakwa nĩ ngwĩtĩkia na hinya ũrĩa we uge woimbũrire ũtangĩhĩtia, woimbũrire na kanitha theru ĩgatũnengera wa gwĩtĩkia. Na ndoiga nĩ ngwĩtĩkia we Ngai ũrĩ wike mũrũngarũ, ũrĩ wike mũrũngarũ. Ngona motheri macio na macio nĩ marũngarũ na macio nĩ marũngarũ. Ũrĩ wike mũrũngarũ thĩinĩ wa ciũmbe ithatũ ciganaine na irĩ mwanya, kĩu kĩ mwanya na kĩu kĩ mwanya na kĩu kĩ mwanya. Koguo ngĩhoya ihoya rĩu hĩndĩ ciothe I have this reflection ciganaine ithe mwana na muoyo mũtheru, ona mwana ũrĩa weikire mũndũ na nĩ eikire nĩ ũndũ witũ nĩwe Yesu Kristo ũrĩa ũkanangĩra o mũndũ mũigana ũrĩa ekĩte nĩguo tũikana thĩ ũtagathira. Nĩngwenda gũtwara hingo ciothe ũigana wĩtĩkia ũyũ. Nĩ tũkĩonete Maria ngakĩmuona harĩa rĩrĩa aroneka arĩ riũa-inĩ, no ũngĩgĩthiĩ gũikara kũu riũa-inĩ tiga Ngai na nyina marĩ hau. Ndakiuga kuma hau nĩ tũrona atĩ cioneki no cioneke haha na itionekaga nĩ andũ, to mũhaka cionwo nĩ andũ othe arĩa marĩ hau, cionekaga kũringana na ũrĩa ũtanaheirwo. Na ũngĩkorwo wĩna mathangania ma mũthemba ndũngĩkĩona. Na niĩ ndathiĩ kũrĩa njogu-inĩ tondũ cioneki cia kũu cionekaga rũthingo-inĩ, ndikana nĩ cionekaga ona rĩu nĩ handũ nduka-inĩ. Niĩ ndarũmagĩrĩra
ngiona reflection yakwa ati mundu akihitukira haria ni kuona kirugo ha koguo niguo ni ndanyitire koguo ndionire cioneki iria cioneka ndona kindu kirahituka haha ngeciria ni mundu uria urahitukira na haria ni wona riu ungihitukira haha ni kuona kiruru haria mundu akihituka githie na gicoka ni ndagia na nganja icio ndionire cioneki iria cioneka kuu na uria andu mataragiria ni tiguo ndonire na twacoka twathie kuria njugire njogu-ini kuria King'ong'o kwa mukua Njiru muthuri twari nake anjiraga ndonire uria tuonire Maria Mutheru na uria riua rirathiuruka kuria no see koguo that confirms to muhaka tuone icio niki iria ironeka na ndacoka ndakiuga ati cioneka utuku riua-ini toguo ndaririe kioneki kia ngoro na kioneki kia Maria anyitite mwana wake Yesu na mweri-ini no kuonekaga na tawa-ini toguo ndonire Maria Mutheru ena rumari rwake anyitite na ngiakihoya nduma-ini toguo tuonire kana ndonire utheri wa ithatu na njoke ndimuririkanie hena mirango ndathondekithirie na mbica ĩno hena mirango ndathondekithirie na ngimikira mbica-inĩ ĩno na ĩ haha kanitha-inĩ witũ wa St Thomas Catholic Church witũ tukugera hau tumione hau niho ndandĩkire ciugo ciakwa na karamu ga kĩgera ngariganĩra hau no mundu ungikiona ategũtarĩria ndangĩmenya ũrĩa ciugĩte tarĩu ona ũtheri ndagweta ũhoro wa ũtheri itacorete haha ndingĩhota gũgũtarĩria ũrĩa ũhana no rĩu wĩ haha ndaruta haha nĩũkũhota kuona nĩ ciũmbe ithatũ nĩ ciganaine na irĩ mwanya ciganaine nĩkĩ tondũ ironeka proportionally ndoiga atĩ ndĩcionaga thĩinĩ wa mahoya akorwo nĩ ihoya rĩa baba witũ akorwo ihoya nĩ ngwĩtĩkia akorwo nĩ ihoya rĩa gwĩtĩkia na rĩrĩa rĩu kũrakĩhunjio akorwo nĩ hĩndĩ ya kiumia kĩa muoyo mũtheru rĩrĩa kũrahunjio harĩa rĩ niĩ nyonaga ũtatũ mũtheru o ũrĩa ndekire atĩa ndawonirie rĩrĩa kũrahunjio harĩa roho mũtheru nĩ aikũrũkire harĩa kana anything ĩrathiĩ kũnyitana na ciũmbe ithatũ ngawona hau rĩu na njĩra ĩyo ngaigua ngĩteithĩka na kũringana na gwĩtĩkia kanitha gatoreki ũrĩa twĩtĩkĩtie ngona cioneki icio cithiĩ ikaribũti hau rĩu niĩ kahinda karĩa ngoretwo njikarĩte nĩ kũrĩ andũ mathiĩte Pilgrim 1975 taya rĩu gwĩciria mathiĩte hĩndĩ ĩmwe harĩa tũkuonaga hĩndĩ nĩgetha ũtheri ũke wambĩrĩrie kuoneka mũkũrũ-inĩ nĩgwekire ũhoro wa thĩinĩ nĩ ndaiguaga ngĩrirĩria mũno gũcera kũndũ ta Israel kana gũthiĩ gĩthima-inĩ ta kĩrĩa gĩetagwo kĩa Rhodes ndaiguaga na rĩu mwaka wa 2018 Ngai nĩ andanaheire na ngĩkinyĩrwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ Israel Pilgrim twathiĩte tũrĩ andũ kĩndũ over 90 na twathire ndege maita merĩ amwe magĩthiĩ na Ethiopian Airlines tũgĩthiĩ na ĩrĩa twathiĩte nayo nĩ Egyptian Airways twaima haha nĩ twathire na tũkĩamũkĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Cairo na tũkĩinĩrwo nĩ andũ a kũu dancers entertainers mbica icio ndiũĩ kana nĩ ndaigua Cairo Egypt na twagĩthiĩ kũu harĩa twathire handũ ha mbere nĩ twathire kũrĩa gĩthima-inĩ kĩrĩa Yesu Maria na Joseph manyuaga maĩ rĩrĩa morĩire Misiri arĩ gakenge gĩthima kĩu kĩho nĩ reserve na nĩ gwake na nĩ reserve gĩtikĩnyuagwo maĩ this time na kuma hau nĩ twacokire tũgĩthiĩ nĩ twarũgangire kũu nĩ twathire kinya museum yao tũgĩthiĩ tũgĩkora
mbica cia mihianano ĩrĩa statues cia iria cia ngai iria mahoyaga, na nĩ twakorire statue ĩmwe ya fiti 20, 20 feet wide, that is around 6 meters long. Ihiga rimwe ricoretwo mundu akomete uguo, igacorwo kinya maguru kinya ndwara kinya maitho, no ritiarĩ na kũgũrũ kũmwe. Rĩu tũgĩcoka na kũrĩa history gũgũtuĩka rĩrĩa Kristo athire kuo arĩ rũkenge, statues kĩrĩa mĩhianano ĩrĩa yarĩ kũu nĩyagũire, ngagĩciria rĩngĩtua hakwa ngwĩciria kũgũrũ kũmwe no ngagwakenyũkire hĩndĩ ĩyo. Okay, nĩ twacokire tũgĩthiĩ kũrĩa pyramid ciathondekagwo. Ndĩna mbica icio cia pyramids, ndĩna mbica icio, na tũgĩkora the biggest pyramids, na nĩ nyamũ nene, na nĩ ũkuona andũ acio nĩ makĩte artfully, magĩono marathira. Na ũngĩrũthĩrĩria, it's one of the wonders of the world. You know the 7 wonders of the world? Have you come across 7 wonders of the world? Nobody who has come? The 7 wonders of the world, one is the pyramids of Egypt, hanging gardens of Babylon, leaning tower of Pisa. Sure. And Great Wall of China. Great Wall of China. And Harry Gaither too. I can remember those 4. It's the 7 wonders of the world. Leaning Tower of Pisa, Great Wall of China, Pyramids of Egypt, Hanging Walls of Babylon. Kuma hau tuona pyramids, nĩ twacokire tũgĩtuĩkania kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa atuĩkanĩirie. Na as I reflect, Musa oraga nĩgetha ahote gũthiĩ kũrĩa akagereria ciana cia Israeli. Tondũ oima hau atuĩkanĩirie werũ hau mũraya mũno, rĩrĩa twathire tũgĩthiĩ tũkĩringa Red Sea mwena wa ndũkwĩta mwena wa kĩanda kana haha kabranchi karĩa ke Canal, tũgĩthiĩ tũkĩgerera rungu rwa iria, 7 kilometers journey underground. Tũgĩtonya thĩinĩ wa Sinai Peninsula. Sinai niĩ naniĩ ndatũraga ndĩna notion nĩ ta Sinai thĩinĩ wa Israel. It's not in Israel, it is just in Egypt. Na rĩu kũrĩa twagereire nĩ kũrĩa kũu twagereire werũ-inĩ kuma Egypt nĩ kũrĩa ciana cia Israeli ciagerera hau igĩthiĩ igĩtonya thĩinĩ wa Sinai Peninsula. Na hau thĩinĩ wa Sinai Peninsula rĩ, nĩho tũgũthiĩ tũgakora kĩrĩma gĩa Sinai. Hau rungu rwa Sinai, kĩrĩma-inĩ harĩa thĩ wa kĩrĩma tũngĩheta atĩ harĩa kĩambĩrĩria, at the base of the mountain. Kũndũ kũu irĩma cia kũu nĩ cia mahiga matheri, itirĩ mũtitũ ta cia gũkũ. Na harĩa at the base ya Mount Sinai niho he gĩthima kĩrĩa Musa akorereire airĩtu a Jethero makĩnyuithia ng'ombe maĩ akĩmateithĩrĩria, na mainũka noho macokire kũmũkora. O hau hakuhĩ na gĩthima kĩu rĩ, noho Musa acokire gũthiĩ kuona kĩhinga kĩrĩa kĩahĩaga, the burning bush, and it is still there. Na nĩ gwake kũu. O ngurumo-inĩ icio rĩ, nĩkuo ciana cia Isiraeli ciaheanagĩrwo mana, tondũ nĩkuo Musa ambataga kĩrĩma-inĩ agacoka akamakora kũrĩa thĩ. Kũu nĩ twararire kĩndũ thikũ 2 mũkuru-inĩ ũcio, na nĩ twambatire kũrĩa kĩrĩma-inĩ, twambire kwambata thaa 4,
na twacoka kuma kuu gugikia kirima kiraya na haria iguru ni hari na ngurunga yo ndingiuga presumably it is that should be where Musa was sleeping riria athondekaga maathani ikumi koguo Ngai ni athondekete kuria Musa agaikara na ngurunga ikiri oho na riu ndacuthiriria irima-ini icio ngona ni kuria riria David oiga gucuthiriria irima-ini ngoria uteithio wakwa ungikiuma naku uteithio wakwa umaga kuri Mwathani uria wombire thĩ ĩno na igũrũ na waruthiriria kundu kuu ni fact ni ciama ciarugirwo andu acio kuu mukuru ucio ni kundu kurakorwo tumiti tunini tondu irima nicio irigicĩirie na irima icio ni cia mahiga matheri you expect nothing koguo Ngai ni arutire wira munene muno andu acio magikara kuu 40 years mari na indo ciao ciarĩaga na ciana na ni marĩaga na makanyua those 40 years if you go there you can see that there are miracles kinya kuria Musa mahuranagira na andu aku turima-ini tu aria maikaraga kuu kuria anyitagirirwo moko nigetha mahotane na riu kuma hau ni twacokire tugithie Israel ni kukuthira Israel ni twathire kinya haria Kristo abatithirio haria ikorokagirwo ni Roho Mutheru hetagwo akaretwo kaho ndathi ngikora ngarigari ndiuga Ogaden something Ogaden na ni baby icio ni twacokire tugithie haria kirima-ini gia Talbo haria ni athire akigaruruka akiumirwo ni Musa na Elija itagitimira kundu guo ni wathakara muno reke twike uguo twake ithunu ithatu giaku na kia Musa na kia Elija matiaririkanio na makirio ku akirikia ure akihumbirwo ritu mugambo kiuga ithirio kiuga uyu ni muru wakwa nyerete muno na ngenaga ni undu wake iguage riu hau ni twathire tugikora he kanitha yakitwo na kanitha igacoka igathondekwo ciugo cia vita no cioimire hagathondekwo aratari ithatu tici nyumba ithatu aratari imwe iguru ikadepict Jesus ya keri ikadepict Musa na ya gatatu ikarugamirira Elija na kirima-ini kiu kia Sinai haria twacoka coke na thutha ya Sinai no kuo kirima kiria gitagwo kia Horeb koguo maundu maingi matwikagirwo guku Afrika maathani maneanairwo guku Afrika Elija oragira guku Afrika kirima-ini kia Horeb na kio gia Sinai niguo atwaragirwo irio ni mahuru uguo kĩrĩa arathime haya riu twathie kuria na twacokire tugithie iria-ini ndina mbica ciaku iria gite mbica ya iria-ini kuria iria-ini ria Galili twina motorboat tukirutirwo mithana igithirira ku iria-ini tukiurura kuu ni twacokire tugithie haria the Mount of Beatitude ugukena ni aria ahoreri karima kau kariho na mbica ciho cia Peter shindari nacio ndiuka nikiwa unfortunately ndiarutithirie mĩciara nĩciũrĩire thimũ-inĩ nĩ twathire twauma hau nĩ ũiguaga Kristo oigire mũndũ ũrĩa ũkahĩtie gaka kamwe ga tũtũ tũnini mũnyaka wake nĩ oherwo ihiga rĩa gĩthĩnjingo ihiga rĩu tondũ ndanina mahiga marĩa mahigana nĩ kĩhiga kĩnene mũno rĩu ũngĩcioka mũndũ ta niĩ rĩu kohereirwo imagine ũgohereirwo ihiga ngingo acoke gaikie irima-inĩ kũrĩa kũriku gwĩciria no ũgĩikũrũka hau na speed ĩrĩa ũgĩikũrũka nakĩo tondũ kĩhiga gĩkĩrĩ kĩnene na ũrĩa kũu ũtangĩrutĩka icio nĩ tuonire na
Talbo haya nä twacokire tå gä thiä kå rä a Jesu marä rire last supper kå ndå kå u twathiä tå gä kora afarisai na andä ki marå tå gä kora tå må twä na thuti na ndä kana cikinyä te gå kå kå rä a tå ikarä te no mabuku tå rathiguria kå rä twä na thuti njirå na kå å gä tonya no må haka wä humbä re må twe nä tradition ciao tå gä coka tå thigithie nä twathire kå rä a kwä Wailing Walls kå rä a matå raga marä raga metereire må honokia kå Israel na thuti njirå twamakorire kå they are still there andå acio marä o kuo matirä matuä ka Kristiano tondå matå raga metereire må honokia rä u nä tuona acio nä twathire kinya kå rä a arä rire stapa oima last supper athire må gå nda-inä wa Gethsemane må gå nda-inä ũcio wa Gethsemane ndä na mbica ciaguo ndä na mbica cia kå rä a athire agä thiä na thakame må gå nda å cio citirä rä ho that Gethsemane ätagwo atä Bustani na nä harä kanitha na mä tä mä kå rä a makä ya 2000 years må tä wakå rire å kä uma mwena å mwe å gä thundå ka å rä a å ngä Bustani wa Kristo athithinagä ra thakame harä å kä re kå nyitä rwo nä twacokire tå gä thiä kå rä a araririo na kå rä a ahå ragä rwo iboko nä gå curä tio tingä kå rä a gwacoka gwacurio nyororo kå rä a må ndå arohwo arå gamä te na gå kå igå rå rä u nä wakä menya ndå ngä nyagunyia å rä tandä ko å rä a gå kä enderwo rä u matikä thondekete ti monument rä u ti gwa kä rä a ti kwa kä rä a na kå rä a araririo ngurunga-inä kuma nä gä thiå rå kä a mä igua ndonire mä tä ya må gaa nä å ä ndonire ta rä mä tä ya mä gaya mathondekete gä thiå rå kä a mä igua nayo nä twacokire tå gä thiä kå rä a Maria na Joseph maikaraga kå rä a Nazareth gwä kå ndå nyå mba ingä itagä tonyagwo na kå u nä gwakä two manyå mba twaima hau nä twathire kå rä a Elizabeth athire gå kora thuthure Elizabeth kå rä a amå korire agä ikara nake mä eri ä tatå nä bå rå ri wa irä å hana tana gå kå kwa macani ingä tua gå cora kabica kau nä nguona harä a twathire tå gä ikå rå ka tå kä ambatä rä ra haha tå rambatä rä ra kamå kuru kaikå rå kä te na kå u gagathiä gagaturuma å ngä kå rä a nakuo nä irä ma ciä kå rä a gä kä nä kä rä this is Bible on the ground rä u niä ngiuga mahoya akorwo nä ta divine mercy å rugarä wa divine mercy nyonaga Kristo akiuma harä a capa agaikå rå ka Gethsemane agathiå rå ka haha agä thiä kå rä a atuä rwo agä thiä harä a akuithä tio må tharaba athiä harä a Calvary harä a ambä irwo na ngurunga ä rä a tonyire nä ngä tonyete kinya harä a thä inä Judas no kuonio tuonagio kå rä a Akeldama kå rä a gä thaka kä rä a kä agå rirwo handå haharå kå rä a andå mathikagwo na guo andå a kå u rä mathikä two mbä rä ra-inä handå kä må rutio atä metereire kå rä a Kristo akariå kä ra mbä rä ra hari må nene må no å rahenia kå rä a mbä rä ra makä irwo na mahiga tå gä coka nä twathire harä a arä ithi makorirwo nä må raika ngurunga ä yo ä rä oho na nä hakä two kanitha tå gä thiä kinya harä a Kristo aciarä irwo Bethlehem hau Bethlehem harä a ngurunga ä rä a aciarä irwo rä gå tuä kaga he itata rä a iria rä a tatire thä nä rä tå maga ngurunga icio igä na må nyamå white må nyamå wa white kenyitä ra må nyamå wa white ngurunga-inä nä cokaga kahurwo å gekä rwo tå ratathi-inä nä gä tuä kaga rä ngä
atumia matare magĩa ciana mathi mahũthĩra nyamũ cia mwene managĩa ciana. Rĩu niĩ na knowledge ĩrĩa ndĩnayo rĩ, I'm now I'm around 82, 83 years. By June I'm going to 82. Ciana ona irio kũrera, ũrere ciana ũcithomithie, and let them take ona guide no nĩ wega guide ũrĩa mangĩka thĩinĩ wa ũtũũro wao, but let mũhe options nyingĩ, let him or her decide what to do. Tondũ mwana ũngĩmũtwarĩra wĩra ũrĩa atekwenda ona wĩ mwega, he won't like it. Tarĩu mwanake ũrĩa tuma nake haha ũyũ tũgũtũmĩte athire agĩtwarwo wĩra wa kũruta wĩra wa gũcina na akĩrĩkia na akĩnyita grade, but he's not interested in that. Aikarire araikara, mũri ũkwenda wĩra ũrĩkũ, tondũ nyina nagĩkuire na ũyũ nĩ nyina mũnini. Akĩnjĩra niĩ wĩra ũrĩa ndathiĩ trade ĩrĩa ndathire rĩ, niĩ ndionendaga nĩ gũtwarwo ndatwarire ũkwenda ĩrĩkũ, ngwendaga carpentry. Ndamũtwarire carpentry na aikarĩte mũno na nĩ nyonaga interested na rĩu nĩ example ndakũhe example. Mwana reke ũmũ guide, no ũreke atue etuĩre itua. Mwana etuĩrĩire itua ekũruta wĩra ũcio wega mũno. Niĩ rĩrĩa ndarĩ cukuru rĩ, secondary, nĩ kwarĩ na mabuku makoragwo marĩ kuo na nĩ mandutire ũhoro wa youth mũno na kwambĩrĩria ũtũũro. Harĩ ibuku rĩmwe twetaga Catholic Youth's Guide to Life and Love, na nĩ yarĩtie maũndũ ma bata mũno kũ-guide mũyuthi ũrĩa akĩambĩrĩria ũyuthi wake in the teenage, tondũ nĩho hormones ciambagĩrĩria kũruta wĩra na rĩu mũndũ akaigua nĩ arambĩrĩria gũthiĩ ũtũũro-inĩ, ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũikara arĩ chaste, in chastity, na ũrĩa in chastity agĩrĩire makĩnyitana na mũthuri na mũtumia gũkorwo nĩ kanitha ya mahe rũtha, not a license make like it is like a license ona we driving ũngĩthiĩ ũtarĩ na license nĩ ũkũnyitwo na ũtuĩrwo kĩ ona gũtwarithia. Hagacoka harĩ na ibuku rĩngĩ rĩetagwo Catholic Mutual Marriage, narĩo rĩarĩ na mataro maingĩ mũno ma mũtũranĩrie wa mũthuri na mũtumia. O mabuku macio mandeithirie mũno. Catholic used to guide love, ĩgakuonania what is love. To know what love is, you have to know what love is not. Actually no nyendaga kwandĩka kabuku kanini in reference to the same to help you gĩtarĩria what love looks like and it is not love. Actually love is not beauty, love is not riches, love is not pity. In the end ĩgakĩũria what is love. Love is give and take. But it has got a deep meaning. Don't love somebody who do not love you. In fact, love should be closely balanced. That you care for the other and the other one cares for you. But not somebody whom you care for and does not care for you. And it's not somebody who cares for you and you don't care for him. So love is nothing but give and take. After knowing that love is not beauty, love is not riches, love is not escape, atĩ wagĩa na mathĩna kũrĩa mũciĩ gĩcirĩru nĩ wega mũndũ ũrĩa tuona nake nĩnjagĩrĩria kũhika nĩgetha njehere mathĩna maya. It is not escape. It is give and take. Nĩ andũ mendanĩte. Agacoka akerwo how long should that be? Hakiurio
how long should a man's leg be? Yeah. How long should a man's leg be? Mr. Mondi? No, Martin. How long should a man's leg be? Yeah, to the we gwiciria kwagire kuraiha atia wi mukuhi ndi muraya na twina maguru. How long should a man's leg be? Nderitwo ni muraya kana mukuhi? How long should it be? 5 feet. No, ndari ti horo uraihu. Ari ti horo wa kuguru gwaku kwagire gukorwo kuraihite how long should it be? It should be just long enough. It should be just long enough to reach the ground. Utiagire kumwe gukorwo gukuhi na kuria kungikura. So your leg should be long enough to reach the ground. Okay, hakiuria atiriri haha haroka atiriri, how long should your friendship be before you get married? Hagiuka, the experience is 1 to 4 years. 1 to 4 years. Ati niwahota kumenya mundu uria ungi wega, niwamenya hindi iria arakarite na ria endaga na uria atendaga, no ti mwagomana nake utuku umwe iri mugatuika riu ni mwahikania. That is not love. That is why you are having breakaway families. So those books helped me a lot to understand. My first wife twaikari nake from 1966 na tukagwika 1971. The second 4 years. Yes. Onagoka na tukarara. Yes. Allowed what? You have to be self-disciplined. Ona Gikuyu ni gwathiagwo kindu tondu kirira ni kwaga thoni. He kindu getagwo ngwiko. Airitu magatwarwo kuri anake magathi gwikara na ni ohetwo wega angiuma kuwe muohore. Something else. Yes, let's just it. Yeah. Kogo chistiti to ino haha even our quick customer. Koro ari na AIDS. Kano mwita ari na AIDS. Agia kwire nayo no tia watu yori ogi. For those 4 years. Yes, for those 4 years. No, kana leu gutire watho mwero umite kuri kuma iguru no uria mweru gutire mweru no uria wa tene na gutire handu ukite ugatuika it has to be bedded. You cannot bed commandments. It is you break them or you leave them straight. Yes. Did that in handu ko heo chance ya ukanzu kirea mejuga muno gera kwaria na youth. But I don't have guchitate. Nekeo. I'm a counselor in natural family planning. So when I teach, I have various places of reference. Yeah, I've been a counselor. Me and my first wife, we have been counselors. So you never used family planning in your life. I beg your pardon. Family in there, family planning. No. No. Yes, after the Kegwire, which is not, it is not broadcasted. There is birth control and family planning. And they are two different things. But the government, according to how it has been reiterated, they take birth control to be family planning, which is different. Not family planning ni natural. Birth control is contraceptives, so it is birth control, not family planning. Korwo ado the no manyite marutwo natural family planning. Youth,
kone ngũbia mathi mahangĩrĩtwo nyona kone ngũbia mathi mahangĩrĩtwo macoke mathi marutwo after some times mangĩhanyũka mũno kũmĩcaria kũrĩa no Americans I'm not sorry to say because I say what I'm never used to saying sorry to say I say not sorry to say because I say what I know tariu Americans ni mathire magĩikara thĩ metĩtwo tank thinkers magĩthiĩ magĩikara thĩ andũ arĩa marĩ ogĩ na arĩa me ministers or different departments maikara thĩ makĩplani ũhoro wa 200 years to come na thĩinĩ wa plan ĩyo yao moigire we want to have one currency in the whole world. No, the first one was to have, instead of population being 4 billion, a 1.5 na makamita manageable population. Makamita ki? Manageable. Kogo niyo mareka atia, mara manage. Nikio wonaga Americans menda kuiga hae. They are executing in the 200 years. Na nikio marehire contraceptives guku. Contraceptives twaheo wiathi ciambĩrĩirie gũitĩrwo gũkũ soon after tondũ plan icio ciao ciarĩ cia tene na nĩ mathiĩte makathondeka contraceptives mũndũ ũrĩa wathire gũthondeka contraceptives cia mbere mamĩtire their brain child ya execution ya their plan koguo akorwo nĩ ta nyamũ iria ciokaga gũkũ cia cindano iria mwataga Depo-Provera na Corgotentio. It could not be matige cihũthĩra na kũu nĩkĩo metaga kinya a dumping place to come and maũndũ marĩa maregana kũu mokaga kũdampwo thĩinĩ wa Kenya. So ndoiga na matihota matiĩtĩkĩra gũsponsor nĩ masponsaga kĩrĩa birth control movements no matienda gũsponsor natural family planning. Okay, haria njugire ni kunyihia population na tondu Catholic ndiendaga they advocateaga all wa contraceptives. That is why moigite ewe mwenao manyihia population manine Catholic religion na matangihota kunina nigetha mahote ku execute population yao. Again, currency, one currency in the whole world. What the Egypt, Kenya, whether to the Israel, to Arabia, over $1, $1. Kogo, non kakiri America. Why are they taking $1 there? Even here. Ithuĩ tũrega tondũ tũmenyerete itũ $1 nĩguo kaciũka gũcenjania. No no waigua rĩu mararia ũhoro wa $1. Tũrĩa twaragia ũhoro wa ciringi gũkũ. So, population, 1.5 manager population, one police in the whole world, Interpol, one currency in the whole world, money in a Catholic religion, maũndũ meho marĩa mathĩte magwetete. Na moigĩte atĩrĩrĩ nĩ magũraga even a government. Kũgũra government akĩrwo kũgũra leader. Tũrĩa marĩ na mũndũ gwĩtwo. Sawa, rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũrakaragia mũno rĩu ndĩrenda tũrĩkie ũthire hihi kaũndũ wakorwo wariganĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũkũrakaragia mũno jana thĩinĩ wa kanitha? Jana thĩinĩ wa kanitha ndĩngĩkiuga no one thing what I have people have got different beliefs na nĩtiganĩte if you could be engaged. New one thing in the church, I do not go to church because of anybody. I go there for my own spiritual nourishment and good. Yeah, Titoria titodo ngani ale tukienda ni kadiwe diku asa. La dana kifisi maundu maingi. Dana die gini ndo maundu matanyitanĩte na kanitha na makanyanĩte na kanitha tondũ nĩ megũthiĩ makahutia ũhoro wa cũrũ
ngathi ngahingirwo sacrament for 2 good years. Niki wekite. Nĩ cira tũgakorwo twĩna cira nakũu. Nĩ mũndũ agacoka agathiĩ agatwara ndeto icio thĩinĩ wa kanitha. Nake ũrĩa warĩ kuo nake akanyita ndeto icio agacirũmia. No ũndũ ũcio ndwakũninire wĩtĩkia na ndwakũrutire. Aca. I continued. No ndakinyire mĩaka ĩrĩ yathira. Now, it is now or never. Ngĩandĩka marũa. Ngĩandĩkĩra priest ũrĩa warĩ kuo. Ngĩmwĩra I want to know why I should be kept out of sacraments. I want to be explained why. Athiĩ akĩgĩa mũnyaka agĩkorwo nĩ aracenjio. Ngĩthiĩ kũrĩ we atanacenjio. Akĩnjĩra hihi maũndũ rĩ ndatigĩra ũrĩa wĩkuo. Ndendete manjokerie nyandĩkĩre bishop. Rĩu ũrĩa warĩ kuo nĩ agĩire na understanding akiuga maũndũ ma macira mana kũu matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrehwo thĩinĩ wa kanitha. No ũcio ũgĩthira. No nĩndeharĩirie. Ndakinyĩte handũ ngauga no. Rĩu no ũcio ndũngĩatũmire ndĩ kanitha ndatikĩrĩ kanitha. No ũcio nĩ mũndũ individual. No actually ona nĩrarĩ kaũndũ hau. Mũndũ kagweta marĩtwa bandu. Okay, gũtirĩ marĩtwa ngũkĩgweta. All the same. Ngugaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ngorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa kanitha. Niĩ ndithiaga kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa anybody. I go there for my own good. Yes. So Ndũgĩtũhe ciugo ciaku cia mũico ĩ, no ũgĩtũhe kĩrathimo gĩaku gĩa baba ũkĩrĩtie. Rĩu ngwĩciria nĩ tũgũthiĩte na twakinya Israel na twarĩkia nĩ tũrĩkirie wa Israel. Okay, rĩu nĩ njuge wa mbere thĩinĩ wa cioneki icio ndagweta ũhoro wacio nĩ cithomithĩtio nĩ cindikĩrĩtio mũno thĩinĩ wa wĩtĩkia wa kanitha Gatoleki. Nĩ ũndũ wacio ngeyonera kũringana na wĩtĩkia na ũrutani wa kanitha. Na ngakĩonera ngamenya Jesũ arĩ kuo tondũ ndĩkĩmuonete na nyina na ti kĩroto. Ngacoka ngamuona kũrĩa gũtangĩonerwo andũ riũa-inĩ. Ngona ngoro, ngona ũtheri ũcio wa ũithatu, ngona kũrĩ ngai icio ithatũ, ũguo tuuga kũrĩ ngai atatũ maiganaine na marĩ mwanya, ngakonfirm ũguo. Na ngagĩcoka ngauga atĩ ũhoro wa wĩtĩkia mũndũ ndagĩrĩire gũthiĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũnania. Aca, wagĩrĩire gũthiĩ kũu on your own independently, but not because of anybody. Na rĩu ndagĩcoka ndauga ciana citũ nĩ irabatara gũthomithio mũno. Nĩ thikagĩrĩria rĩmwe ngathikĩrĩria thĩinĩ wa media ngaigua andũ magĩthomithia. Nĩ ngomentaga rĩmwe no ona nda comment, I think it goes to deaf ears. Ningĩ matiramenya what I have in no nda comment kaũndũ kamwe rĩ maũndũ marĩa maborete into that they don't know. Na ngĩgĩthiĩ ta rĩu akorwo nĩ advice. Actually what I have come to learn in my life, in my counseling and knowledge that I'm going now, over 75% ya kana njuge over 70 ya family breakaways, it is caused by trivial things which can be prevented if people have knowledge. One thing, andũ matũraga mũthuri na mũtumia matekũmenyana magĩkorwo matarĩ mamenyana thuri. Rĩu rĩ na nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wa natural family planning ndinakenderia. Njuge rĩrĩa wathoma gĩthomo kĩa natural family planning kĩrutagwo mũthuri na mũtumia nĩ gĩtũmaga ona family ituĩke farm. Na ta rĩu ingĩtua kwa advice kanitha no ndĩmere ũhoro wa natural family planning nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutanwo
nĩ ta subject na kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrũmio tondũ kĩu nĩkĩo gĩkũhota gũcokanĩrĩria families. Mũthuri akahota kũmenya mũtumia, mũtumia akahota kwĩmenya tondũ atumia ũtathomithĩtio ũndũ ũyũ. Ũkemenya who you are, ũkamenya wĩ kĩndũ precious, atĩ Ngai agũthondekire wĩna break ciothe, ndũkũbatara contraceptives nĩgetha wĩke family planning. And if you are given that knowledge, it's noble knowledge, that's why I say, you come to love it, you have a happy family to have that knowledge of natural family planning. Na thia ngathikĩrĩria ndagĩtarĩ ngaigua ndagĩtarĩ akia ndagĩtarĩ no he kũndũ ataramenya tondũ onake ti mũrute. Ona arĩ ndagĩtarĩ nake tondũ ti mũrute ũkaigua nĩ arahĩngĩcania hau. Rĩu rĩ ndiĩ kana ndambahe maũndũ maingĩ mega. Okay, rĩu ndakiuga niĩ ngiuga thĩinĩ wa kanitha ona njuge gĩthomo kĩa natural family planning tondũ ndigĩthomete, nĩ gĩthomo kĩa bata mũno gũthomithio couples, especially young couples, and it can strengthen them in their family life. It can be of great help as it has helped me. Gĩthomithia andũ ngaigua ũrĩa ndĩramathomithia ngaigua mũndũ aigua sorry mũno nĩ ũndũ ũrĩa athire misbehave tondũ ndekũmenya kana nĩ misbehave. Akanjĩra tuge nĩkĩo gĩtũmire ndige ndahũra ciana, menya ũrĩa ahana tondũ mũndũ athomithaga agatuĩka ndagĩtarĩ of herself. Ũkamenya kwĩna hormones ici nĩ irutaga wĩra hau. Kũrĩ hormone yũkaga ya gĩkeno thĩinĩ wa mũtumia, thĩinĩ wa mũtumia, na harĩ yũkaga ya ũndũrũme kũgũithia igĩcenjanagia, cithiaga kĩrĩa up and down, ĩmwe igũrũ ĩrĩa ĩngĩ ĩthĩ. Koguo age ĩno ya 45 kĩperiod-inĩ kĩu rĩ nĩguo family breakaways ciũkaga, because these hormones are doing their work. Rĩu akaigua nĩ ũthire we misbehave, ndũkũmisbehave tondũ nĩũramenya, ũkaigua nĩũrakũma ciana, ũkaigua nĩũrakũma ciana, no ngĩcoka ũikare thĩ wĩcirie nĩkĩ gĩgũtũma andũ makumire, ũngĩtuĩra na uma very serious. It is when estrogen and progesterone. Rĩrĩa progesterone ya igũrũ rĩ ũkoragwo na ũndũrũme mũingĩ, ũkoragwo na ũrũme mũingĩ mũno, ona no ng'athĩrie mũthuri. Rĩrĩa wĩna estrogen ya igũrũ, you are very loving, welcoming. Rĩu na icio rĩ nĩcio imwe actually rĩrĩa ũngĩtuĩria breakaways cia families nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia progesterone ĩ high. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkorwo kwĩna misbehavior. Rĩu nĩ ararorwo nĩ ũrang'athĩria mũno, no we ndaramenya nĩ arang'athia. Ũrĩa ũngĩ nake ũrang'athĩrio rĩ, nake ndaramenya kĩrĩa kĩratũma ang'athĩrio. No rĩu angĩmenya rĩ, you will cool down. Yes. Rĩu wa mbere nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wanyu gũka na gũthikĩrĩria, na maũndũ macio mothe twaria haha ingĩhoya matuĩke ma kũgĩa na umithia thĩinĩ wa arĩa mekũmanyita, tondũ macio mamwe nĩ nguũrĩirio nĩ Ngai, marĩa mangĩ nĩ nguũrĩirio nĩ Ngai na njĩra ya gũthoma na kũmamenya, toguo ndoiga ndathomete mabuku ngamenya, no ndare yuthi na njĩra ĩhana ũguo, ngacoka ngathoma natural family planning, no thomithia athuri na atumia na ndĩmaikarie thĩ with confidence of what I'm saying. Therefore, I would say I have something which can help people if I have venue to, if I am given the venue to do so. Mũrathimwo mũno na mũrute wĩra ũcio
na ngwiciria hihi kuri kaundu wani kahika ngiguteithia ungikorwo tathomete na muya natural family planning, get yourself your spouse, look for where you can have this. You get noble knowledge from that, which will keep your family intact. No matter wako ndurathomete die twirani in Catholic muno koraga for natural family planning, not tondu government kurigana na uria ikoragwo itindikitwo ni Americans matiendaga guthomithia yo natural family planning. Ndungithii ukore natural family planning ukoragwo birth control no mamikaga natural family planning. Yes, thank you very much. Ndakena muno murathimu mugie na family njega, mutambie kiugo kiu na reke kigie na maciaro to you and to those people who hear about that. Thank you very much. Mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV, umuthi njugire ndehithe nigetha tuhe baba witu kanya Samuel Kibe wa Ndaba tukorwo tugithikiriria rugano rwake, na nikio njikarire keheri-ini twathikiriria rugano rwake kuma kiambiriria nginya muthia. Ngwiciria no igua ni rugano rwa witikia wa kanitha Gatoreki, thabari yake kuma riria abatithirio kana kuma riria etikirire Kristo na nginyagia riu wa miaka 83 no aratungatira Kristo na ndaiguite gucoka na thutha, na ni arariria nginya mbeu njithi mathie na mbere na gwitikira Kristo. Guku gwake mucii ni itura ritagwo ria Mwambato, na njira itura riri ria Mwambato riri thiini wa tab location itagwo Thuita, na guku andu aingi makui ta Mukurwe kuikaine muno ni undu wa muini wari ngumo ta ndegwa andu iwetagwo John Dimathio kwao no guku Mukurwe. No parish yaku ni iriku? Mukurwe parish ni Mukurwe Catholic Church, niyo parish yake. Regi baba itu iyo niyo local church yake, na ni waigua ni akenagira muno ni witikia Mugatoreki na agakorwo akigoca Jesu Kristo ni undu wa witikia wake na thabari ndaya amurehete. Kwa uguo nikio njikarire keheri-ini nie Kanya ka Uhoro nigetha nguhe kanya itakuinterview kana itakuingirira na kuria ciuria ngithekaga ni mwende mwikeneri, ndauga nguikara haria kanya nigetha tukorwo tukihe baba witu kanya akorwo agituhe rugano rwake. Na ni waruigua uguo we mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV ni uguthie na mbere na ku like, go subscribe a Kristiano thia kanitha Gatoreki na aria matari a kanitha Gatoreki. Rugendo rwa witikia ti rugendo rwa itheru, reke turuthikiririe na muno makiria tuthie na mbere na gugitikia Kristo. Ngutigire hau na ngwire ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo ugituthikiriria, na kuri aria moe our Vicar General kuria diocese ya Murang'a etagwo Father Charles Kibe guku ni kwao mucii. Ngatho cia mwanya na ngeithi nyingi muno kwi mundu gwitwo Father Charles Kibe niwe Vicar General wa diocese ya Murang'a. Ngatho cia mwanya kwi Bishop James Maria Wainaina ni undu wa gukorwo anyitiriire diocese ya Murang'a na njira ya wirutiri munene muno na njira ya winyihia. Ni bishop waragia enyihitie na gukorwo agitongoria ngondu kana a Kristiano a diocese ya Murang'a na njira ya winyihia munene muno. Ni ngatho ngwire wakiigua kamuhwa ngwinyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya ka Uhoro kuma metu ni Ndigi Magoro. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kanya ka Uhoro TV kaihurika uma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya ka Uhoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe, cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe, naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Wina ndeto o yothe ungira turunge araniria na Wambui Kanya ka Uhoro kwitukira thimu 0723102225 0723102225. Kanya ka Uhoro TV ne kaihurika uma furufuru ya unduire na mitugo.